mauta mane guka mucokia kwa Ngai thaburi 68 na rĩrĩa akuaga ngoro Kamau 68:16 wekire magĩkĩ kĩrĩ tũcũmbĩrĩ tũingĩ uraro amanyira kĩrĩma kĩrĩa Ngai ethurĩire gĩtuĩke gĩikaro gĩake nĩkĩ mwathani egũtũra kuo tene na tene. Gĩkĩ twaheo nĩ Pastor Ann Lawrence wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Emmanuel Exploit Center kũrĩa ngũciria mwana wa Kayori ino moja 3. Thengio mũno Pastor Ann Lawrence na ũgeithĩrie mũno mũthuri waku wetagwo Lawrence. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekuo na ndĩrarĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga ũrĩa ndĩrakĩona andũ mena maũndũ maingĩ no ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũroira koguo mbura ĩ mũguna ona arĩa ahũtu nĩ mararĩa maitĩka nacio mbũri na ng'ombe iria itarĩ na gwa kũrĩa irarĩa mũguna tondũ mbura nayo ira ĩ mũguna. Ngwambĩrĩria na mheshimiwa Wanjikwa Mũhia, karibu sana. Asante. Uri oho? Ndiri oho. No wathani? No mwathani. No urasimaira? No ndĩrathimairĩra kĩrĩma tondũ nĩ waigua kiugo kĩauga tũtikae kũrora kĩrĩma Manyira. Koguo nĩ wega gwĩkĩra na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga kĩa Wanjikwa Mũhia ti kĩa andũ a Kĩbĩbĩri ti kĩa Waihũra ti kĩa Inooro kiugo kĩauga ndũkarore kĩrĩma Manyira. Koguo wega nĩ gũikara na gĩkeno na thayũ na ningĩ ibuku rĩa Peter ngĩciria 1 Peter 3:9 hau nginya 11 no ikiuga ndũkarĩhe ũru na ũru na ũgakorwo ũgĩthingata thayũ na rĩu ndũngĩgĩthingata thayũ ũtakĩrĩ na gĩkeno. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Kĩbĩbĩri na mbura nĩ tũmũgaĩire gũkũ Nairobi na andũ a Kĩbĩbĩri nĩ akenu na nĩ matwetereire matũthikĩrĩrie tũgĩteretanga makĩria tũkĩarĩrĩria maũndũ ma thayũ bũrũri na ngeithi nyingĩ ona kuma kũrĩa Arusha nĩ ndĩracerete kuo kiumia gĩthiru nĩ ũĩ nĩ tũrakĩrĩ na gũ-celebrate kana gũkenerera mĩaka 25 twĩtaga tũngĩmĩta Silver Jubilee tondũ rĩrĩa East Africa Community yakĩanjirio nĩ ma-president marĩa matatũ makĩhurũkĩte gwa kahinda gaka 1967 o mĩaka 10 tu ĩgĩ-collapse 1977 ĩgĩikara ũguo 1990s ĩgĩgĩũka kwanjio rĩngĩ na mweri 30 1999 ĩgĩgĩcainĩrwo nĩgetha treaty ĩkĩanjĩrĩrie wĩra. Koguo Silver Jubilee mĩaka 25 ũrarĩ ũhoro mũnene mũno kũrĩa Arusha ma-president mothe mararĩ kuo na ningĩ o mwaka nĩ tũcenjagia gĩtĩ gĩa summit chair nĩwe summit kana president nĩo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kũrĩa maũndũ ma Afrika ya irathĩro gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Koguo nĩ tũracenjagia summit na arakĩrĩ Salva Kiir tamu yake nĩ irathirire mahinda maingĩ East Africa tondũ nĩ ta family ona ihinda rĩa summit chair rĩthirĩte rĩngĩ nĩ ũrĩa ũraingĩra nĩ amwĩraga thiĩ na mbere nĩ ũkũririkana hĩndĩ wĩrĩga kuona Kagame agĩtwara twarithia. Koguo rĩu mũkĩmenyaga nĩ egũcenjio acenjio. Koguo mũthenya ũcio kũrakĩrĩ na summit kana conference ĩyo president witũ William Ruto nĩwe ũragĩtĩkire over nĩ gũkiuga Kenya nĩyo ikarĩire gĩtĩ gĩa chair wa East Africa kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na rĩrĩa president wa bũrũri ũcio ikarĩire minister nake no gĩikaragĩra gĩtĩ kĩa ministry. Ndĩkĩrĩ o hau hihi ngĩhutie ngiuge mũthenya wa rũciũ nĩ mweri 3 December nĩ World Disability Day na no wega gũkĩringĩrĩria thirikari ĩka-evaluate ĩkarora yandĩkĩte andũ a disability mawĩra andũ maigana atĩa ona private company ta gũkũ kwanyu ndirakena tondũ nĩ njĩona inyuĩ nĩ mũkoragwo na andũ gũtaũra na no wega mũkarora nginya ikĩro ingĩ kana nĩ mwandĩkĩte andũ makambuni private andũ kĩũmbe ona Anita Wanjikwa Mũhia ngeyũria kũrĩa office yakwa KICC kwĩna mũndũ ũmwe wa disability kana Kĩbĩbĩri tondũ andũ aya ti aingĩ ona no andĩke ona relative ona atakinyanĩire ikĩro no egũthoma wĩra tondũ nĩ magĩthomaga maũndũ ma moko. Koguo ũrĩ World Disability Day nĩ tũgakorwo tũgĩkenerera mũno rũciũ na World Vision nĩ tongoretie ũhoro ũyũ mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kenya School of Monetary Studies na nĩ ngũkĩenda kũringĩrĩria Kenyans makorwo makĩnyitĩrĩra andũ a mawathe
na njira nene na mamanyite moko nigetha makimakiri ikiro icio ingi ona tenda ici makiragwo ni maheagwo no wega andu makarora 30% iyo nima ni makiheagwo mati agituika makiheagwo igakioyo ni andu angi nä njå nä tå rä cokerera harä a ngä kå ria å horo wä confederation harä a kinyete na å horo wä AUC kainda tarä hara ningä ndä na Peter Njau Muchiro ndikire ndakuona karibu sana Muchiro thank you ndä twa ihå ra niä nä nguonaga mami anjĩra ngũgeithie mũno nĩ akwendete mũno Maiko Njenga ona ingĩhinga kĩbindi nyinoke niĩ ndaigania anjĩra mũthuri ũcio ndĩmwendete mũno mena Maiko Njenga ũrĩ marehe nĩ ngũmũtwara kũrĩa Kĩmenda rĩmwe mwakĩgeithie mami niĩ njĩtagwo Njau nyumĩte Rari kũrĩa Kĩjambi na ndagĩkena njohi kana thigara kũrĩa gũtanyuagwo njohi kana thigara kũu gũtinyuagwo njohi na gũtinyuagwo thigara kũu nĩ kwa andũ ahonoku kũu nĩ kwa andũ ahonoku na ndagikena nä gå kä njä ta kå ndå gå kå nä kwega nä tugaga inoro nä rĩega rä kinyagä ria maå ndå marä a magä rä ire thä inä wa thä na ndagä kena ona nä gå gä njä ta na mũhecimua wa Njikũ na ndakä ona må gima ndatigä te makä hå rwo na itä rä u ndagä coka ndakä ona nä må gima rä u ecawa Ngai nä mwega na nä ekå marangä ra å guo na bå rå ri wanyitana tå rä o kuo tå gå ikara kuo kä a hinya eni ä mwega hena må ndå ndai kundu ithaka-inĩ nderagwo atĩ kwĩna ngari ĩmwe yathire ĩna gĩtĩ thĩinĩ kũrĩ ĩtagwo Kenya maũndũ airwo gĩtĩ yathire gũthathaũranĩrio na gĩtĩ kĩrauma 500 hau no wega ona korwo nĩ ningĩ ragĩtwarire kanitha thĩna kĩarĩ kiunĩku thĩna nĩ gũkiri kiunĩku ingĩ twĩna Joshua Mwangi Joshua karibu sana thank you my brother David ũrĩ ho ngĩkũgeithia rũcinĩ ndagĩire ka ngĩgeithie andũ twagĩtwo na mũthĩ mheshimiwa wa kũrĩa Kĩbĩbĩri my brother kuma kũrĩa Rari itagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Gaturi nĩ kũrĩa Kĩharũ na Kĩharũ ĩ Mũrang'a na ngĩgeithia andũ othe arĩa matũrera kuma Mũrang'a kũrĩa Mathioya Kangĩma Kĩharũ ĩyo Kĩgweta Maragwa kũrĩa Kĩgumo Kandara na Gatanga na Kenya yothe kinya na matũrera kũgera ng'enda-inĩ tũkenaga nderitu rĩrĩa tũgũka haha tũgakĩaria merĩ matatũ ma bũrũri na rĩrĩa ningĩ twauma haha tũgũthiĩ na kũu icagi-inĩ ũkaigua mũndũ akwendia kwĩra na nĩ ngwĩroragĩra na nĩ mũciraga wega kĩu kiugo nĩkĩo gĩtũmaga kinya rĩrĩa watwĩta mũndũ agĩkorwo na hinya wa gũka atĩ na maũndũ me maritũ kũrĩ ona kahinya karoka ga gũka gũkĩarĩria rũrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩtwĩrĩganĩte nawe nĩ ndakwĩrĩte kinya mahoya nĩ macenjetie kanitha na ona ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ũrarĩ rũtha no atũraire twĩna mike ngĩmwĩra kanitha iria mũndũ aracera nĩ aramaka tondũ hakinya ha mahoya marĩa metagwo mangĩ marĩa mũndũ okĩraga agakĩarania kwĩ mwathani kũrĩ marĩtwa ma andũ maraconoka kũgweta kaũndũ kau no ndĩratuĩria ndirĩ ndĩramenya wega gĩtũmi nĩkĩ tondũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru andũ marĩ very emotional kũhoera president deputy minister gũkũ gũkinya magavana na kũgweta andũ na marĩtwa ndũrĩa tofauti ya kuga mwathani rathima Kenya na kuga mwathani rathima Nderitu matiragwetwo ta kanitha cia Kĩbĩbĩri itirauga mwathani rathima Wanjikũ wa Mũhĩa ũngĩkaigua na mheshimiwa no wakwĩre rĩu gwake no buataga nĩ njũĩ nĩ aruta wĩra mwega no ũngĩkaigua andũ makinya mahoya-inĩ mbere-inĩ igua marahoya mwathani rathima Nderitu ũigua mambĩrĩria kuga mwathani tũrathime ĩno rĩtwa rĩa Nderitu nĩ nguta kana mheshimiwa wa tuge mheshimiwa kũrĩa Rari etagwo Joshua tene marauga mwathani rathima mheshimiwa witũ Joshua tondũ ngĩũka Kĩharũ mahoya mothe no kinya magwete ndĩ nyoro rĩu ũngĩigua rĩtwa rĩambĩrĩria kwenguta ũkamenya hau hena gathĩna thank you nĩguo tũtonye nĩ wagweta kaũndũ kau na nĩ ngũcoka na niĩ ngwĩre rĩrĩa ndathiũrũrũkĩte no rareka rũtha-rĩ no ngũkwĩra kaũndũ na niĩ ndĩreroreire tene tũgĩkũra-rĩ nĩ kwaheanagwo andũ rĩngĩ nĩ mahonoka nĩ maamũrwo nĩ maheagwo maita maingĩ mahunjie kũrĩa matũũra-inĩ rĩu mũndũ maita maingĩ nĩ ahunjagia na thũ yake rĩu ũkona mũthuri rĩngĩ arũgamĩte hara kauga atĩ ũngĩmuona mũndũ ũkirĩtie kanitha acereirwo gũkũ ndũramenyaga ng'ombe nĩ ikarĩa ũtue nyeki hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo rĩkũ nĩ kũhunjia arahunjia kana mahoya mwathani twakũhoya reke tu Ngai akorwo arĩ Ngai Mheshimiwa tukĩambĩrĩria nawe ndarĩ kũrĩa matũũra-inĩ na nĩ kaũndũ
itoe kane owe andu maroiga atiriri marora ri makona ta mutamerire uhoro wa ma tondu wari thiini wa UDA na itikire twaria ma riu na tukeria umuthi ndugakorwo wa mwena kana uyu tugerie kurora tondu turameta the year that was 2024 riu mwaka ni wathira na njoke nguririkania muheshimiwa mwatigaria riri mwatigaria miaka iri na mieri riri mieri riri mieri itandatu miaka iri mieri itandatu yari rware ndakorire andu mugwanja nio marenda ite cia govern 7 na maraciara ciara redio iria cie kuhuru makiukaga nie tondu niki tondu governor ni arakeinoka ni governor ni arakirikia kahiga ni arakirikia riku gukwina siasa wathi itura ukaigua ngani andu mugwanja ni ndio ni agwa kuigana mararoga maite cia bunge MC kwena itura rimwe ndia kwina andu 30 mirongo yo riu ndameragia ngai mirongo yo riu mwaka ucio tondu ni wathira na twakionira former kana tukima the second deputy president muthu tikere katho gacionda moni na andu interview ne hanini ona koda na karathi ni joy president no hayo kinya handu nake hihi ari akihinga mwaka no kimirora uguo na maitho mwaka ucio wahana ate mashimu ni kwanyitana no jugire ni kwanyitana mwaka ucio no ni wega ati ngai no ngai tondu wa mbere kwa kahinda gaka toguo gukiuga ndikire wa UDA tondu ndigithuritwo na kiama kia UDA no ni gukinyite handu atongoria amwe tukauga reke ngoro mwena wa Wanjiku ni tondu riu maundu uria twakirigirire ithuothe onanie muthurwo tiguo mathiete na wa mbere maundu ni marituhite muno economically na ta thirikari no tugithiite na mbere na kuga maundu ni mega no uhoro wa mani atugiririkana hindi ya Kibaki ni undu wa kuya thirikari yari ya Moi ya ihinda iraihu muno na ta Mount Kenya kana gicigo gia Central ni twakihinyiriirio muno gaikora farasia hari na gakuhandwo marigu kahua niguo gagithirire macani niguo mahurikite muno tukiuge Kibaki ndakio ire thirikari irima iriku muno no ndatithirio na akira Wanjiku maundu ni mega Wanjiku mwenyewe ni ekorire na ciringi muhuko na akimenya maundu ni mega koguo hakiri no tiganu ithu ni turoga maundu ni mega na ndirauga ona korwo mutu wa ngima wagwa ona gukira igana tutibati kwira Wanjiku mutu ni uragwire abati akore ciringi muhuko nigetha ahote guthi kugura mutu ndero rire ndirautine ndero microphone yaku ina gathina oro kanini tuko tugicoka na nyendaga ngeheria niguo ngatindika mahitia macio ari no muge ndiritu ni kuharagiria Wanjiku ndio kuria niguo dikero atire ndiri tukugiragia we dikuici andu ni andu dikuici ni marahura muno andu ari angi ndata kwa kuona gucokerio hari horo ucio no Joshua we kuria matura-ini warora uguo utekuririkana uri wau affiliations cia kucia siasa mwaka wa thina twambiria kuririkania andu ati tugithie Dithembeg tugakorwo tigitie mwaka umwe na kanyamu kani tuthie githurano itondu ni Dithemba umuthi mweri 2 kwina maundu maingi kwina fara kwina maundu maingi kwina horo wigi ciana tau hakwa mwene no nyenda muno kuona ciana ni ciacoka cukuru na muno cia high school no akiona teenagers kana young adults memuci ni kuga atia no kira hari maundu macio mothe andu maroiga atia to ni njue umaga muranga ugagiuka nigera mutu ajiria ganuru rangaga ya kuona tia gakundu meru ndiu ni atia urekaga andu ni atia maroiga irama ne ngithiangaga yo nderirwo yo na ndu wote ururite Kenya ukadina no wega gugithikiriria andu marauga nayo ugakimenya atiriri gukirwo ni guthuku ri ni itura ria kuithuku kana ni kundu guothe gukirwo ni kwega ri ni hahega na ni hatari hega na nigetha ira tikinya tuyuka hatu wa kotu ke Wanjiku uhoro ria yama uirama ni ati nderitu kungitana mucemanio wa andu aria mangiuga ni kwega matingiyura Kasarani igwitana mundu wothe we ni kwega ni uke Kasarani aria nao magirirwo ni mahinda na ni marateithiriria aya angi kumainira rwimbo ti kwega no ni twaire tuuria atiriri tondu mwaka no wathira ri mwaka no wathira ithuothe ta a Kenya aria metongoria na matongorio ri no tukenere uria tweka mwaka ucio twambiriria hau iko ni ithu turi makira ri ni twakenera uria tweka mwaka ucio ni Wanjiku agirwo gukorwo akionania gikenoi kana agirwo gukorwo akirwo kena Wanjiku agirwo atheke national kana agirwo akene riria gwikwega ndurigagwo ndokira barabara ya Thika Road na ni ndeyonera
wa mbere traffic nĩ nyihĩte na mũndũ ndangĩnjĩra atĩ nĩ tondũ thukuru nĩ hinge nĩ ndona andũ aingĩ mũno marathiĩ magũrũ no ngĩona andũ magĩthiĩ magũrũ titici mareka sorry ndirakũria kũrĩa gũikaraga no nĩ hawambĩrĩirie kuona mũhatĩkano ũrĩa haha thĩka ũkumĩte mũno o haha banga-inĩ nĩ harĩa kabarabara gakunderete kũu kũngĩ kuma kwega no andũ arĩa marathiĩ magũrũ nĩ aingĩ mũno hati na warora mũndũ ũcio rĩ ũkona ti mazoezi areka tondũ ndarĩ na turaki ndo hata wezi athii magũrũ tigo cut weight in fact na wamũra ndarĩ na kati ya gũka ndarĩ na weight ya gũkat atĩ nĩkĩo arathiĩ magũrũ nĩ ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa wĩkuo tũkiuge atĩrĩrĩ hĩndĩ njĩrĩga haha nĩ ndaugire ndĩrahoya Ngai atĩ andũ arĩa meiri marĩ rĩtagwo bottom to niĩ gũkĩrwo bottom up economic model nĩ ndĩragia bottom nĩ ha na nĩ warĩ mwana ũcio mũno ona ndĩcokaga kuga atĩrĩrĩ ndũrĩroima ndarĩ ũmwe wara marũgamĩrĩra igũrũ mekĩrĩte yerũ na makiuga tuthure thirikari ya UDA kuma MCA MP governor gũka ũguo na kũrĩ icio ithathatũ nĩ nyendaga 2027 o ũguo tweririe andũ tũkorwo na itũmi njiganu cia gũcoka kũrĩa ground na kwĩra andũ twĩke ũũ no kĩrĩa kũrĩ nginya wakinya rĩ waiga warĩ mũcemanio-inĩ na nĩ kwena andũ aingĩ mũno kũngĩtanwo o kũu wathiaga iharo icio mĩũgithi iyo rĩ gwĩtanwo mũgithi ta ũcio rĩ no muone andũ acio muonaga ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩyo ona ũngĩcera matũũra-inĩ rĩ tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ hinya mũno cemania na mũndũ wĩna nguo ya yerũ kinya mohiki thikũ ici matire kuona nginya kodi ya yerũ ũguo ĩrakwĩra hena gathĩna nginya ĩno ndĩkũhanda yerũ ona ĩno nĩ harĩa gwĩra ĩno nĩ cream ti yerũ no rĩu point nĩ atĩrĩra tũrenda kũdrive nĩ atĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ tũtineka ũrĩa tũngĩendire gũkorwo gwĩkĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ itũmi cia mbere nĩ atĩ katiba ĩno twagĩire nayo at some point no wanaigua tũkiuga ũguo kwĩ handũ ĩgakinya mũrigo ũyũ ũreme gũkuĩka atĩ nĩ twaigĩrĩire kĩmũrigo kĩnene mũno na at some point nĩ gĩkarema namba igĩrĩ tũkoretwo tũgĩka tukibora thirikari ndimite njite kubora ona president forma ne gwite bilioni 2 ni irora o muthenya ungitara mbeca icio ikoretwo ikibora irima riu tukoretwo tukienja muthenya omwe kwari ni gukagĩa nduma riu ngikwira ihoya rĩa kwarĩra rĩa atiriri aria menjaga ri matige kwenja ringi bottom habe haigane twambe tuge irio ni bottom ira tukwendaga tondu kungejo makiria ma hau no guthuke makiria nigetha twambĩrĩrie guka riu ungejuria atiriri ungimenya Wanjiku nĩ mũkenu naki Wanjiku ndakenagio nĩ headlines cia ngathĩti ungenda kũmenya Wanjiku nĩ mũkenu nĩ uthi kwĩ mũrĩmi wa kahũa akwĩra kahũa ararĩhirwo na mbeca cigana nĩ uthi kwĩ mũrĩmi wa iria akwĩra iria ararĩhirwo na mbeca cigana nĩ uthi kwĩ mũhũri wa biacara akwĩre arendirie mbeca cigana iyo nĩyo gĩthimi kĩrĩa kĩhũthũ mũno wara kuga mathabu maya tuonaga ndende Kimani wa kuria magĩthoma ndonire kĩgomano kĩarĩ kuo na ũtongoria wa Central Bank makiuga rĩu mathabu maya tutigũcoka gũthomera andũ you see nani mheshimiwa wako arende nyoro wiki no ndimiguite akiuga kinya hendo mararagia horo mara na mediation ya committee ya budget na senate ni ndo kigena kira kirathi we counties division of revenue no kaigwa kiuga atiriri gwecia ni hinda ikinyu to live within our means living within our means ne kuga atiriri angĩkorwo tũrarogota 2.7 trillion KRA matindĩkĩtwo biũ hau no marakinya budget itu tũbangire hau tutige kuoya ta bũrũri ũgathira rũcio maũndũ mothe tũrenda kũmeka ũmũthĩ tondũ bũrũri ndũrathira rũcio na gũkorwo atĩ kwĩna thirikari ya UDA na Kenya Kwanza ihinda rĩrĩ tũtiameheire atĩ nine mathĩna mothe twameheire ĩyo kanya kayo kũrĩ na thirikari ĩngĩgoka na ĩtĩkia wake tũtigana nĩtũrenda gũcenjia gĩthomo nĩtũrenda gũcenjia ũgima wa mwĩrĩ barabara nĩ igĩire poti ũrũkinyire cia kitũrũ mwai wa Kibaki mathĩna maya mothe twaigira nĩtũrenda kuongerera atĩ ũhoro wa agenda to implement na kũrĩa andũ moĩ agenda nĩ kuongerera itĩ maũndũ macio nĩtũrenda gũka mũndũ wothe no tũrenda kuongerera andũ mĩcara ona counties no irenda mbeca makĩria mũndũ wothe nĩ arenda mbeca ici tũrenda rĩ cirauma kũ na tũtithi tũ print nĩgetha tũnengere mũndũ wothe no kinye twĩũria atĩrĩrĩ to nyũngĩro nĩ yacamũka rĩ kĩrĩa tũraruga thĩinĩ twaga kũhoria mwaki ũngĩcamũra ngwacĩ mũno ituĩkaga kuri kumutoka imotoka ituĩkaga ũcũrũ ona kũrũga twacamũra makĩria ma hau ĩgũtuĩka ũcũrũ gwitũ gũtikoragwo na ngwacĩ ũkoragwo na waru ona waru ũngĩcamũra mũno rĩ ũtakonya na waru ciĩtagwo mĩtũrũ mĩtũrũ nĩ waru na mheshimiwa wandĩke hau nĩguo njoka njũria atĩrĩrĩ ndarĩkania na Njaũ no tuge rĩu bũrũri ũyũ to hena kĩgomano kĩ harĩa kĩna kĩgomano kĩa all governors of Central Bank nĩmo nĩ njĩtagwo ũguo ngathiĩ gũthikĩrĩria
ikiarĩrio no horo igi muno mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa Afrika mathĩna marĩkũ na kau nĩ kaũndũ kamwe karoka atĩ tũbangaga kĩrĩa tũtarĩ nĩ njũĩ kau no tũrona horo igi budget atĩrĩrĩ Njau kũrĩa he kaũndũ Joshua aragwetaga nĩ kĩrĩa kĩ mũhuko he andũ maroiga atĩrĩrĩ ĩhĩ ona thĩna ũyũ rĩ gũtirĩ na ũhoro kana nĩ Dr. William Samoei Ruto kana nĩ Raila Odinga ũngĩokire atĩ nĩtakwarĩ gwacetetwo ũrĩa ũguka agwe mana mathire rĩu nĩ tiririoni cigana ona gĩkĩ nĩ gĩthomo n'ũgima wa mwĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ no kũrĩa uma tondũ agĩkorwo kĩũmĩrari woka rĩ andũ marauga atĩ na mũno maitũ ũcio wa njĩra nĩ angeithia rĩ marauga atĩa wa mbere ndirageria kũnyita Joshua ndiramũnyita ũrĩa ndirathera ndarauga kana nĩ arahonoka oke mwena ũyũ witũ wa ground ndirĩ ndiramũnyita wega no tũgĩthia ngũgu nĩ ngũmũnyita ũrĩa arauga tondũ nĩ tena kũrĩa na gũkũ ũrenda kuga hana wa mũtĩ ndaranyita raini nĩ ndiramuoya wega ũrĩa arenda gwĩciria nĩ ngũkũhe mweke nĩ arathingũka bũrũri rĩu niĩ ndaigua ndeto icio Joshua arauga niĩ ndirĩmaga kahũa ndirĩmaga macani ndirĩithagia ng'ombe na ndĩ mũndũ wa ground ũguo nĩ kĩĩ wĩkaga ndirĩkaga maũndũ mangĩ okorwo nĩ biacara ndwĩ kwanyu kĩrĩa gĩtũma ngwĩre ũguo rĩ kwanyu na kũrĩa kĩnarĩ nĩ nyonaga magĩkũria nyeni nĩ tũkũragia no itirĩ na agũri thaa ici kũringana na ũrĩa bũrũri ũnyitanĩte njuge atĩrĩrĩ ground nĩ njũru mũno ũrĩa andũ marauga na kĩndũ kĩrĩa megwĩka andũ arĩa me mwena ũcio a Joshua matiranyita nĩ atĩa kũrathiĩ no nĩ moĩ nĩ gwĩtua marĩtwa matiramenya nĩ kũnyitanu piũ tondũ nĩ ndĩreka mathabu ũrĩa mangĩra andũ ground kũhana ngarigwo mangiuga atĩa no ndeka mathabu makwa ndĩrona tondũ magera kũrĩa igũrũ ngĩkorwo kĩgera kũrĩa igũrũ ndũngĩmenya ũhoro wa ground ti kwega he thirikari ĩno na nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ ta matarenda itĩrĩngĩ mheshimiwa nĩ mũgũtwĩra kana nĩkĩ tondũ niĩ ndiranyita maũndũ marĩa mareka maũndũ marĩa marekwo matirĩ mekwo rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ na nĩkĩo raiguĩte makiuga mongererwo mĩaka tondũ ĩno nĩ yorĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie nginya ũmũthĩ niĩ hakwa kuma hĩndĩ ndaciarirwo ngĩgimara ndirĩ ndona thirikari ĩratongoria teno ya UDA ino nĩyo thirikari ĩrĩa wasi piũ ndirĩ ndona ĩno nginya ona Liberia gũtirĩ gwakorwo thirikari teno thirikari ĩtareciria ũhoro wa Wanjikũ na matirenda kwĩrwo ũma wamera ũndũ ũkerwo njĩra neno kana neno gũtirĩ na democracy thĩinĩ wa Kenya tondũ democracy nĩ uge ũrĩa ũhana rĩu niĩ ndĩraria ta mũndũ wa ground tondũ niĩ ndikĩrĩ mũthure onokorwo nĩ ndagũire gĩtĩ nĩ rĩu niĩ ndikĩrĩ na wabici tũko ndũrĩ warakarũka aca nĩ ndarakarũkire rĩu ndĩ sawa no rĩu kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthikĩrĩria arĩa matangĩkinyĩra tiga ithuĩ tũhotaga gũka kuga haha arĩa matatũkinyagĩra na arĩa matakinyagĩra thirikari nĩo aingĩ 90% mũndũ ũndũ ũrĩa niĩ ingĩkenio nĩguo ũmũthĩ nĩ mũmbunge ũrĩa mũthure ta Wanjikũ wa Mũhĩa mũsimamo wake ũrĩa arũgamaga naguo akauga ngũthiĩ ũũ na ngũthiĩ ũũ ũguo nĩ ũramenya ground ũrĩa kũrĩ ground nĩ kũũru piũ wauga nĩ kũũru rĩ nĩ kuga nĩ ndenda ngweherie tondũ ndaigua nĩ warũgamĩte na maita maigũtuĩka mũndũ anarũgama hana ta kũrũmwo nĩ nyoka ona ti thua he kanyamũ kangĩ nĩ ngũririkana ta njĩra maitũ rĩ arauga atĩa ũcio nĩ wende na bata tondũ maita maingĩ we Wanjikũ Joshua na arĩa angĩ rĩ nĩ gũthoma ground mũndũ agacoka rĩngĩ akanyita mũirigo ũrĩa arona tarĩ guo hihi gũgathiĩ no mũndũ ũcio wa njĩra ũcio wa matharũ Kĩmende na kũrĩa kũngĩ Narari Kiambu rĩ either kana national government kana county government arauga atĩa harĩ mabataro make marĩrĩ mara o mũthenya mabataro ma o mũthenya he mũndũ wothe ũrĩa wĩ kũrĩa ground kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge ũrĩa expectaga gwĩ thirikari tiguonire hati kĩndũ onire tondũ mama mboga nĩcio nyeni icio raigua tũkĩaria ũhoro matharo macio mauma marigiti macio nĩmo rĩu macio nĩmo ũcio nĩwe mama mboga tondũ mama mboga nĩ kũrĩma gũtirĩ mũndũ ũciaraga mboga nĩ kũrĩma arĩmaga mboga ũcio nĩwe wambire akĩgũithio ndarĩ handũ angĩonekera thĩinĩ wa thirikari wa mbere bara icio maugaga tarũ ũngĩthiĩ gwitũ
guturaga farasi mau ta mau igacoka ringi icio ituraga hinguragwo kuma hindi ya Kibaki nginya umuthi na ti kuria na nyeni icio ciraremwo uguo ni kuga atiriri wathie kwi maitu kana kwi mundu ucio ungi mukuru ri we araiga kugie thayu gukorwo na thayu no ihoya rinene piu riria rihore ni thirikari ino ya behere yothe kana ni Wanjiku wa muhia kana ndu othe mambe mehere mundu etetere we mwenyewe kwi Wanjiku tondu turenda kuigua tumetereire moke matwire turenda atia ithuĩ turenda atia nao tuigue marauga twikite atia tondu riu Wanjiku ri tondu ni arutaga wira kuria gwake ri he kiria akarugamia auge nĩ gĩkĩ maũndũ maya ndamwĩrĩire maũndũ maya ndamwĩrĩire thirikari nĩ yaranĩire maya na ningĩ mwĩrĩra maya na nĩ hingĩtie maya ngatigia maya tondũ wa mbere hatirĩ kĩndũ thirikari ĩhingĩtie onake hatirĩ kĩndũ kĩhingĩtio onake wenda kuga ũguo hatirĩ kĩndũ kĩhingĩtio tondũ rĩrĩ wauga kwanyu rarikana Kenya yothe ndĩrauga Kenya yothe nĩ mathiĩ ground tondũ rĩrĩ gũtirĩ niĩ handũ nyonaga bara yakagwo ndĩritũ ya gĩkũndĩra kĩonira handũ Kanyarĩre icio nĩ iria ciakĩtwo tene nĩcio matũra mapostaga ndauga he Kanyarĩre rĩ ndahĩtũkĩire Kanyarĩre nĩ kwao nĩ kwa Icũng'wa kwao Kanyarĩre nĩ kwa Icũng'wa he handũ ndonire barabara ya inji 8 ndũrĩ ũcio akĩrĩ kũu thĩinĩ ucio tondũ gũtiwĩra kagĩna rĩ ndũĩ nĩo maragĩbanga ndo nginya ningĩ ũngĩthũkia rĩtwa mũno rĩ ndũĩ no nginya ũgĩbangwo kĩhumbĩrwo nĩgetha gũtigagĩtuĩke ningĩ ndwakĩruta wĩra ũkĩone gĩa gwagĩcoka ndakwĩra kũrĩa ũgereire tambo ũrũgamĩrĩri wa ngũria atĩ mheshimiwa kaũndũ kegiĩ budget na ningĩ no ndĩcoka kũrĩ njaũ gĩkĩ wandĩke gũkũ university mũndũ aheagwo kahũ mwaka eririkanagie tondũ rĩu naniĩ rĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrakara ta mũingĩ tondũ njũĩ atĩrĩrĩ gĩthurano kĩa mweri cigana mweri 10 wenana 2027 njokere hau nĩ ũrenda mũno gĩthurano rĩ a Kenya mweri 10 wenana 2027 kwa mũndũ nĩ mũrakaru atware marakara make haha tondu thamujau nĩ arĩcokera hau rĩ ndĩ ndahota kũnyita tau nĩ ndarĩ kwa maitũ na ndĩrakora barabara ya kuma harĩa Endaraca handũ yakinyĩte rĩ kwambata ũguo gũthiĩ na kũndũ gwĩtagwo Kĩmunyũrũ ndakorire nĩ ĩrakwo ndakorire matinga kwa mheshimiwa Njoroge Wainaina na andũ nĩ akendu hau ndari horo wa hau nĩ kabarabara karĩa ngegeraga ngĩthiĩ mũciĩ koguo njaũ rĩrĩa tũrĩcokera nĩ ndĩenda gũkũigua atĩrĩrĩ mundu tondu ti ciana ithuranaga nĩ andũ mena mĩaka 18 rĩ nĩ makorwo makĩmenya atĩ wathurana mĩaka 5 ũgacoka gwathurana rĩngĩ mĩaka 5 kiu nĩ tondu ndaigua kiuga wĩ ground mũno na ndenda mũno ndũgathame kũrĩ maitũ woka kũrĩ we nĩ ũkũra tondu we no kũrĩ nĩ wendaga gĩtĩ ndenda ũcoke mũno harĩ maitũ teke tũkĩhoro budget na twanorie maũndũ ma one gatiba itũ rĩ orakorwo nĩ ngũcoka ngũtware kũrĩ maũndũ gatiba itũ ĩtuĩkaga atĩrĩrĩ cost implication ndĩkirwo ũrĩa kwagĩrĩire atĩ itĩ ici ciothe rĩ itingĩrũgamĩrĩrwo nĩ ũngania wa mbeca cost implication tondũ nĩ wathondeka gatiba no harĩa expert rĩ marĩ igũta matiĩrire bũrũri atĩrĩrĩ thikĩrĩria Akenya nĩ mwenda gatiba njerũ ĩkabatara mbeca ihana ũũ kĩgomano kĩu kĩrathiĩ na mbere rĩ harĩa mũkawa Thamundi Kũgweta harĩa Kiambu Road rĩ korera gwatĩrĩrĩ makĩria ma mĩaka 10 matanya maitũ matikinyagira budget ino turatho budget statement ino ri na finance bill na ndo ciothe ri maundu maria mothe mheshimiwa Wanjiku tugaga ri hakoragwo hena ihoro no tutikaraga thĩinĩ wa means citu no tuge maundu ma turamwĩrĩire no budget itu ndĩngĩhota ma nĩ mũtũkwo na kuma gũthiĩ na mbere tũrĩgaga kĩrĩa twĩnakĩo ucio nĩ ũndũ mũritũ wa mũtongoria wa bũrũri kana ona thĩinĩ wa mbunge mũtwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ tũrĩikaraga ũũ mbeca citũ tuonaga ũũ KRA mathabu ma KRA rĩ marĩ ũũ mwaka ũcio ũngĩ wa 2021 2019 nginya 2013 tukinyagia haha ici nĩcio tũrĩkoragwo tũkĩbangira nĩ woria ciũria nyingĩ hamwe no wega na nyambe njĩre mwĩroreri ndĩritũ ndekũhoretie ta kũrĩa Mũrang'a tondũ nĩ ndona haha mundu gwitwo Karanja kuma Mĩharatĩ anjĩra ndiraiguĩka kai wahorerio nĩ macini yaku ndakĩmwĩra Inoro ndĩngĩhoria nĩ ũkũmenya Inoro nĩ ĩroragĩrwo mũno kũrĩa Nyandarua na andũ othe nĩnjĩ nĩ marerorera nĩ ũkwambĩte ũkanjũria ũrĩa gũikaire ground o ta athuri aya erĩ na no ngwĩre andũ ti akenu na andũ magĩte gũkena o ta ũguo ndako ndatarĩria korwo mũthikĩrĩria ndanaigua atĩ hĩndĩ ya Kibaki thirikari yo yete ũtongoria na ihinda iritũ mũno na gũtarĩ ciringi bũrũri Wanjiku mwenyewe nderirwo nĩ Kibaki rĩu mũtu nĩ 50 mũgate nĩ ciringi 5
tondu ciringi icio ithano ni ekorire nacio uria ithuĩ thirikari itu ikite ni ati ni turera Wanjiku riu maundu ni mega kuringana na igomano iria tureka na mathabu maria tureka na mutu riu ni ugwite ukauma 250 ugakinya ciringi 127 o hakuhi ndereti-inĩ teno gakora andu makienda gutura na maitho makira na mutu ni ugwite point ti mutu kugwa tondu ona mutu ungiuma ngiri na Wanjiku na ciringi ya kugura ya ngiri ndangikorwo na thina point ni ciringi muhuko iria ithuĩ ta thirikari tondekire wayo tweririe andu na koguo maundu nie na murugamo wakwa ngoretwo ngiuga turekwo ta atongoria aria twi mbunge twire thirikari uhoro wa ma na tutikoyo ta andu a mung'ethaniro gitumi ni tondu miaka iri ni yathira o tuhithiriire thirikari ino o nie ngitindaga ngietha president PS witu Mbugua Murkomen nginya ngamwita riria ari minister kuria mbunge wa bara nigetha oke atwire uhoro wa gita ndunyu njeru barari igakuri tondu ni yagitirwo haria ha matu na maundu ta mau matihotekeke koguo kwa njira nguhi ni ati thirikari itu ni urite bara na yora bara igathie gerete mukira na kwa mutino he andu marona erorete mukira na erorete mutaro no marauga no njega na no guthira thie na mbere irorete muki koguo abunge nini tani na aria angi na maseneta nini tukerutira turugame twire thirikari itu shaeno yoka Wanjiku aranegena tondu ona arihite athi thibitari ni arathi akaga huduma koguo nie tari murugamo wakwa ndirahura sha na nie ne ngoragwo mwe ona ngirigaca register ndutaga nginya andu akwa wira ngerihira nigetha ma register andu tari wona sha eno kugikinya Januari kuringana na andu aria meko meyandikithitie no nguruta andu akwa office mageri kwandikithia andu no uhoro wa ma ni ati ona wiyandikithitie wathi JM hospital no urerwo ningi ndungithondekwo mbia ngai tikinyite citiekite koguo gakora thirikari ino itu ni nyitanirie maundu maingi muno na tukameka na ihenya muno na tutiramba gwika kindu twitaga pilot test tondu tariu uhoro wa healthcare tutingika pilot test naguo ririo kinyire uhoro uyu wothe urariririo wabatie gukorwo wikithwo ta mwaka muthiru wa 2023 2024 okorwo ni counties ciganona thibitari cianjie urigitani ucio washa constituency ringi mwemwe nigetha riu tugikinya haha October kurerirwo riu shani ya enrolwo riu gukorwo gukimenyekana ati shani iraruta na ndire na matatizo na gutire mundu urirugama ati PS akarugamaga gutwira uria mundu arathinjirwo na 400 na ni mundu umwe na twina andu million 53 riu ni ithabu ririku ndirito koguo horo wa healthcare ugakorwo miharate akorwo ni hau manungari thibitari ite ya manungari wona akorwo ni uyandikithitie sha iyo ri wa mbere ukiandikithia ri urero ni 300 ni wamenya thirikari ino nginya university ni ukite na ikiro cia kurora uthini wa mundu ikiro itangia certain kana ni ciama tondu ciana iria ira register university nyingi iria kirirwo band 5 na waroro na matire nginya gwa guikara na meka appeal itire irekika koguo wona wakorwo wa mbere uregistrate na 500 ukwiritwo ni 3 wona wathie thibitari tondu ni ukirwarite ringi ugakora thibitari mutambo uyu bia itiumete guku citikinyete guku koguo no nginya wambe urihe cash riu tumathina taturi nitwo ndirauga ni pilot test uihuria kiraimo riu ri nduri ihuria tondu kurwara ri gutietagiriraga wathi thibitari uthonde na riu hau niho niona turoranaga na majority leader bunge tondu nie ndiraugaga atiriri ni tutige kwirwo tuthomithia andu gutire mundu toisha ni mubango wa thibitari ta NHIF akorwo sha irakura igego mundu athi thibitari ni akurwo igego rimunywo tuone ni akura tutige gutaririo ni kubatie na andu ni moy na kuregister ni tubatie ku encourage andu no tondu mubango ni enrolled na bia ni turutire ri tariu ni ndimutinie cia October ndimutinie cia November mbeca cia 2.7 ngiri 32 na 668 ni na bunge aria angi no atinie riu nduragitinio kuringana no cio no umenye ni ndiracihũthĩra tondu ndina kava bunge koguo irateithi Wanjiku na koguo to ni ndini ri Wanjiku na agitaragirio ndeto nyingi arenda athi gukurwo ige gwakurwo number 1 koguo Wanjiku akaga gukena ni undu wa healthcare Wanjiku akaga gukena ni undu wa ciraniro nguria tiriri hari horo ucio wa gutariria ri twerirwo ni takwari na kigina gia gutariria mutaratara mweru wa civic education na nie there was an allocation na nie nyonete Gikuyu constituency last week de Arusha ni ndirathomire online ndirona PS na andu othe maikairia andu thi kundu Gikuyu magitaririo no ni ndimonete kibibiri
kogwa ko kigina kiu gikuo ni moke matariria andu kibeberi no na tugitaragiria andu the point is Wanjiku arenda thibitari athondekwo atige kwirwo ningi arute mbia cia keri maundu mangi marakaritie Wanjiku thirikari-ini ino ituri na nikio ni hegukinya rwimbo ruinagwo kila mtu ata mchukua mzigo wake mwenyewe tondu nie ndi Wanjiku wa muhia njagirire ngorio werire andu thitima umuthi ni njekirire andu 10,000 thitima waugire ni ukurehe uthio mweru macukuru ta kwa Ndindi Nyoro Wanjohi Primary is the school with current art kana state of art umuthi ona ndungihana na cukuru imwe Nairobi nie nganorio waugire ni urarehe githomo kia bure kana turihe mbia nini muno kuria kibeberi ni ngoga yitu he ciana citu irio no curu mwana wothe kibeberi arihaga 2,000 nigetha nayo thirikari nene yaugire ni iratwakira bara ya Ndunyu Njeru nayo bara Ndunyu Njeru ri ikanorio agite gwika atia ndikana kuithio mutharaba wake no ningire tutingigieterera miaka 5 tukionaga haria mahitia mari na ndira insist tutikoyota abunge a opposition me thirikari-ini tuheo kanya umete UDA ndirio mubunge wa UDA na the current chair ndauga current ukandaraina na nego current chair wa gite kia East Africa tondu niwe no ndikirutwo thainya kana thainya ya kandaki na cino kurigana kwena impeachment ndurite la kogo gwa kahinda gaka ari abunge itu ni merekeire Mombatha ni undu wa integration process bunge nyanya igukorwo ku na ni turakioria speaker ni undu wa abduction ici turakiona agituhe ogiteri ginya bunge ndigagithi ni Mombatha ni kunene na kibeberi ngituike abducted geikio kana in future tugitware mucemanio tocio kuria Nyandarua no tutikiri na facility gwokuhi ni atiriri okorwo ni uhoro wa health care ni ucenjetio no gacenjio na ihenya ta bururi urathama na niguo mwari omuga atiriri tureka na ihenya muno turathie ku namba 2 okorwo ni budget ha Wanjuria ri angikorwo budget itu ni ya 2 trillion ri tura budget 3.5 tariu no ukorwo ihinda riri na ndire murathi na ukorwo ku budget 4.5 icio ni mbeca tutangiona ng'ombe no tukamire noyo tugucoka tukame finance bill ino iroka ni urona ni irekirwo maundu ma digital turarwite na Gen Z kogo matwetereire oguo tuguthe igoti ndeto ici ciao cia TikTok kana uria matinda makiaria makoro hamwe na ithui ni turenda gwikira feeding program tariu niyo ni nguhurana nayo head on tondu niyo ndire umwe ndira benefit ikaria kibeberi na feeding program ya cukuru kogo ng'ombe no ni ngame muno na kogo budget ite yagirire guikara kuringana na uria turona mbia hindi mwe twari haha na muheshimwa Mukamire ungiririkana miario yakwa ni ndaugire atiriri gatiba gaka ari ni murigo munene muno Wanjiku akuithitie akajia gukuruma na kogo no muhaka riu tuikare thi tu face tutuike Trump eraga ndo atiriri immigrant ni aingire tutingiongerera ngina aria megukuma tari maratathi ndoya giti ni mekoinuka Trump akamenwo riu ithu atumia tukona kaba kamara tondu ni arekira cosmetic no Trump ugaga atiriri riu inywe mumenye tutingioya immigrant ange ithu ni toihuria bururi witu koguo no muhaka na ithu riu tutuike Trump a Kenya tuge riu constitution ino itu murigo wayo igano na budget itu igano no na tugikaga oguo ri no wega kumenya bururi wa Kenya igoti riria rironganio tungithinga marima corruption iria i bururi uyu bado ndugithinikite ati undu utangihota bado kuga twena indo cingituigana no ni iraio muno na nikio mwari omwe kuragia bottom ino no itarakinyira muingi itirakinyira muingi tondu riu ungirora ndeto ta cia Adani for example turetereire America yuge Adani ni muici na nyitwo nigetha president witu uge Adani ni athira o riria uthuthuria ni ungirekitwo no to kuri andu maratinagia deal nikio ni ndathi noro wona nguri ya hoji kuria miharati ndauga wa Adani uyu tutiramenya nuona ta bunge ndirakoraga njetereirwo na banga nikio rona tugikirio ite na guku nigetha tutiga guthi na mbere na no kindo angeni tondu ndio tugiko tugikiria ri na wira ndo aku atiriri guku tutitinagia mitambo no mitambo rimwe ni rehaga thina ithu tutikoragwo iharo-ini na nikio tukoragwo twitete atongoria tuko tugicoka hau wagweta ati urio thiini wa thirikari na oiga we no mwikarigite wa iye East Africa regional integration muira impeachment no mutika kituhereria my sister atiriri Joshua ton chuto ko twikaria tutige maundu twauga ati ona ukigia kuoria ko ni kuraiyo ri
ati tungibanga budget na njoo ni gukinyeria murata wakwa Ndindi Nyoro to ni ukiriho kwa ihinda riri ati tu kubangwo kiria tuonaga gucoke kuhingwo marima oguo tu ucio ndu murito tajitekeria ngwire ati ona miario mekoretwo githiro kang'enda-ini mwezi Ndindi Nyoro tikumenya umuthi ni aritie ona president miaka ta iri mithiru ona hende ya campaign yaugaga ati nituka live within our means riu turauga atiriri oguo twaugaga ri twike guo miaka iri tone yathirari gwagite gwikwo guo niki ngwire thina ukoragwo uri ha na ni wega in fact naona wega njire mwecimu ati nyina kihigia kwa kira gikuru ndigitaga Donald Trump nyira nyendete Trump kindu agenia atomu higo ni matumenete muno tondu ona tai citu cihana cia Donald Trump na ni gwagitumi in fact kinya 2016 hindi ona kada tata agithurwo hindi andu aingi mari mwena wa ni ndare mwena wake he mwena wa Trump ni tondu wa kwaria maundu cararuku mataguthiuruka u nie katiba eno ndavotire no ndetikirire ni twahotwo na my only issue ndiari ura kanitha ugaga horo wanga wa freedom yakwa yari on cost tondu tutineka cost analysis nigetha tumenye atiriri tondu tuongerera mbunge ri tukumirani naki commission ici twarehe nyingi ri 17 ri na reke ngure Nderitu umenye commission areha gumusara twa mubunge ena ngari ena ndereba ala wanzire tumuheaga waste jesire ikoragwo thirikari ni twigiriire nyini cio nyera twambe tudiri nacio ona gutia corruption twambe tudiri na waste jes terevugwire ugeita for example project cia thirikari every project eagwa allocation ya kugura ngari na kwina ngari available no ndihuthagirwo for example kuna kibeberi tugene turaka barabara na ruhonge tugene rwakera rwina project ithano cia barabara o project igururwo ngari ya resident engineer na resident engineer ndathia maguru unginyita ngari ithano times na ni ngari aziro maire jini milioni 10 milioni 50 ko ne tweka kugura ngari icio ri ni tweka atia ni twaka barabara ingi waste jetire ko thirikari ni budget proposals ciumaga kwi department cia thirikari na andu ara makoragwo thiini wa department icio ri umenye o matithia githurano thutha wa miaka 5 uguo mareaga estimate cia kumakenia na status quo thina rokora hona tukugithagia hecimu murigo na mwecimu o thutha wa miaka 5 to wakumumakira no andu ara me ministry ni resident engineer ri we makagirwo no ndenda kuga kuria turesa riri andu ara mandikwa twanyita katathi gakuga you are permanent and pensionable then now you can do anything waroketaga mbeca cia madathi cia mahua igwa guthamagia gutwarwo haria uthi ofisi ya magavana kwina mbeca gacia sai yo muthenya na wandikwa thiku ndanyu wa sai gutiro hoteli ati gugutinia ri andu acio marerwo ni uite kugwetania gwa thirikari ri matwiraga we urikunja na utaenda exactly kaundu gaka ka mundu anyito in fact performance contracting tuonete andu aingi performance contracting ndiagirwo ukorwo ati no the andu ara mehare iguru ati macio ni oturahe ati kana MP miaka 5 katathi ya permanent and pensionable ni kagirwo kaivaluitagwo niga tutige riri kuhana tari igoti ritu rira honia danini na ndaisi twacio na hende ya retire na umenya ndaisi tithia kija icegine kwao mumenyaga ari munene aritaya no nwe waria kigina gya thirikari hau no wastages na hayana example huthu muno oya mbeca cia Kenya 2.9 trillion tucioyo uguo tuge ni tohiki tukubangagira Nderitu no hiki wa Nderitu akwenda gwa kumuiki wake akakuona ndege kuma kwa mucie akwenda gwa thiane muni Malaysia akwenda gwikira thuti ya ngirigana maundu macio mothe twekira budget ni ci item no uhiki wa rucio ri committee to ikara thi umuthi ri mbeca iria ratakuma kuhete ri ukwendaga milioni 10 no turogotete milioni 3 wita mundu mugiri wagirwo gwika atia wagirwo kwira Nderitu oeka gataitu gake athio eroni nigetha finance oikio wa milioni 10 wagirwo kumwendie thimu iri ari nayo ya 200 ya Nderitu nigetha finance oikie kana wagirwo kumwira reke tutinatinie angikoke ki ukwendaga ya 50 ri ona ya 1 ri ni gukoragwo angiko kiratu kwenda ka 10 ri ona ya kiratu kia 500 ri no gikio hiki honeymoon ri ona ngiokaga turio ko mehala mukuru wa nyagatha ri honeymoon no iguthi na mbere hau no bururi wa Kenya uri budget ira turathondeka miaka eno iri ni twagirirwo tutwike candid enough twambirie kuruta indo iria itarateithia Wanjiku number 2 tumenye maundu mothe matigathira hamwe tau gwika undu njugaga na rimwe ngona angikorwo mugani na twina ke studio tau ni akugite ndinahutia ati arimi othe ndagwetha macani na ngigweta macani ndĩragweta kinya mundu wa nyeni ari o hau na no wega bathe macani no matwike nyeni no mundu wa macani tora tuga Wanjiku
Wanjiku ni voter wa Kenya ndunginera tutakiuga Atieno Joshua wa Kothi marito macio matingiganira na no wega no me wa muikari wa rari no ne tari gukahituka gune maundu mbunge ugacoka ukamuica mwiriku taboroka bila hau Joshua to ndero tobe twikiri oro hanini tondu ona ithu turarengirwo twira jenga turanagie mundu wona atia akanjira mundu arengerwo hake karia ngwenda kurikia twikiria reke nguga atiriri to ni urarengirwo ri na ni ndirarengirwo ri no ni ararengirwo ri twagirwo ko tukira Wanjiku atia ati ona ngiko twina marakara mweri ucio twerwo 10 2027 ni ukeka changes iria urenda gwika no tha ici ri hena nyumba irako na mbeca iria urarengirwo nyumba icio na aga kwa apply uheyo ri no ikuhe andu angi tiga kurekereria ithi na andu apply to no irako wathi hala makenji no irako habanga ini no urona na irabatu wathi na ikuru no irako na to no irako ri handu horeke igethi na andu aingi tondu ni urakarite na ndukwenda weteire 2027 ri abawe idikione no tajira tirire Joshua thamu tu kwaria no aria kagweta kaundu kau kwanyu kwina nyumba orokara ucikuo na engineer ni irako ni cigana nyumba orokara ugwiciria ni nyumba ta 200 na engineer ni ta 200 na ni hoete kibibiri no ni kibibiri dionete na nginya mugunda wiho na no ana so nyumba 400 gwaku thamu ni ngukaguhe mwekeri kwanyu urari kwina nyumba irako acha no kia bukura tukani megode mwaragire na tikuraga twaregire nayo no gutirakwo tondu no na utongoria withe taru guo igo Wanjiku akiuga ni atiriri mwashimwa we aretia gwake no ruwa ikorwo uria wikuo ndaretia ri stingiuka no ni ona ngitagia itiroka na we makeji point is very important ti uguo oiga makeji no ndenda utageria kunjiguithia atiriri no nyume ta ugikuruka uguo na Murang'a keno tonya bare yake ndugathie na gwitu Nyeri coka na kwanyu ni saba okay saba kuna nyumba utiri na nyumba hau irako mundu no agure nyumba make aikaraga makenji no akawikara saba kaguteithia gwitha atiri nderitu ungithi makenji uthi poto-ini ya thirikari na no gatwa andu mahe information yama already application ile imekitwo hari nyumba icio cia makenji cia kwikuira uthi ndwe poto yarakuonia igakwira thika turaka nyumba 200 itiga available ne ici urathi ukarora kinya kuria irakuona guku Mandera ugakora ile itigarite ni ta nyumba ni less than 30% na itirikite point yako ni atiriri reditu tondu ni yako ri maybe nie ndiramefatara dige kumihura undu ate mwarimu ule uthomithagia hara Mukerenjo primary urihaga rent ya 20 ungihotire ku apply hau makenji oe arihage nyumba gatuika yake ati age kinya kuoya etereire tondu 2027 twina marakara magweka undu number 2 oko ni horo wa SHA marakara maitu ri na ni turauga tutinatho heo information in good time uria kurathie ri thaici ri meri ni kurire ona warakara ungirwara umuthi ri reke urakaraga wina SHA uturage thirikari atiri ni ndakika uria urekire uraturie twandikire ndandikwo ndagethi haria Murang'a ri thibitari koragwo ni ndagitari na ndawa ngimakore ni ndetekera ndaga kumakora riu ndaga marakara maitu kumania na hau ri tuke tugia atiriri ndawa iragire niki tondu ringi thirikari nende narehe mbeca uguo we thirikari nende 2027 tugukimakira ni twakuinukia tondu ringi governor ndanandika ndagitari uguo we governor ni ngakuinukia no amba wike what is necessary daisi kungitwo teke twabe twikerie na niguo tucokererie ri tariu kwa nderwa atiriri wauga ati thie thiini wa poto jihorie nyumba guoroiga boma yetu not automatic turarego tarugo ko turaregi turegetwo uri otarewo ndukona mwanake uri urona ndona uragwetwo horo wa nyumba agakorora huru muno ati automatic ati tondiraregwo tondigwicira ucio nugo wari fata wa kuregwo ati tondu ndiritu ni araregwo ri ati ni akona nyumba no nginya ati riu uraningiriria atiriri tondu ni nengetwo ri riu thie jihorie nyumba na reke tirenda nitirero hau tu taguku ri twina insurance te yanyu ya bunge tunagio kugo renge ndukubatara SHA tugo tondu guku ri ni gukoma thibitari o iria ungienda guku
tole edona tulaiga wega mundu itu tuige chairman ni oikorora wake kugo diguthi gukoma health center riu kiuria kire Wanjiku andu maroria ni atiriri ni tondu ndirarengwo oneno nanga facilitated ni kambuni guikara uria kwagirire ri ndirarengwo ingi cia gwika atia wanyita kiure munyitirire ndina muthuriti Peter Njau Mushiro na mheshimiwa Wanjiku wa muheana ninge Joshua Mwangi no maundu maria turaria ma bururi ona tukathina no horo wingi githomo gitu kia bururi no tukiaria no horo wingi UC wa ninge uria kuragethie na mbere thina wa bururi witu wa Kenya maundu ni maingi macio mo tukwariria ta state of the nation na gwo waine tukorwo twina mheshimiwa Maina muthuri wa kuria Rware umuthe kwena coffee caucus kuria gwicira mukawa mwego ko etagwo Darikan na muthuri ucio ndimenyaga niki we muthuri engineer Ifre Maina kwi ngombe cia kwoturaga nacio ndagire guciteria iramenya uria turathi kwenda coffee caucus muthenya umwe tugukorwo tukirora kuria hwaini ino radio Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tuikirie tugicokeria gahinda atare harare tugicokerera ikereka na tugaga tabarira no ethiaga na mbere ona mahinda maya atiriri Mushiro taru tohoro ucio turagweta ni uhoro wa nyumba gukagweta uhoro wigi ciana ndiriro ng'ombe ni ikwambiriria mahiu ni mekwambiriria guthecwo cindano na ni ciambiti ni ciambiriirie no ndira kuhatithia atiriri andu kwa understand manifesto na kumenya mukiandikana kana mubuge kana MC kana governor ni miaka 5 tondu igwa uga tumatireta kuigua no nani kamathekerera riu rekerere maitu ni woi ni miaka 5 riu kana urakare ni jo ndoka ni ukanyuma cai haria ndathi tena kurevo ndaenda kurevo ci ukaigwa foto ni arenda gukuria no tondu na kundu ndathi tu mathiko andu marakariti muno ni mubunge ndenda guka kuria ndwa ciaku muthuri murata wakwa makamuhenia a constituency ni makamuthura makaria ibia ciake maita matatu ni miaka 15 etiguo 5 years no mwaka wa itena ria kanari Joshua agoka la yero agoka maramuhe gia kana ajiriria thikiriria riu nani nguria ndamboruketie bau ibaterie miaka 15 riu ni hindi yakwa miaka 5 ni gucokia mahia riu ri muingi onaguo Mushiro deserve adoru riu maranegena andu baroka makari ndibonaga magetio mahema mageko tau hena mundu wanjiraga ira gwatirire tau ndutako Mushiro nyameni yakwa nire ndandume urenda atia ndenda kumitwara kwa ng'ombe yakwa ng'ania na ndumere hagio ngiri you expect to urute ciringi niguo thuru ndireka hiki jogure ni irokire iratharia ikombe ikombe riakagwo na ngiri 3 ukora onaguo muingi ukoragwo onaguo wendetie kura fogo ni madisavete mundu ucio nake kumariha akona tumirire milioni hera muhora njiria tumirire milioni 80 ajiriria riu mundu itu ni ndirona riu ni hutitie 50 no ndirikanitie na to nyambe njokie ndigitie ngithate ndarikia gucokia hathara yakwa ni ungacoka kuri muingi niguo ni udisavete atongoria oru ni ngwenda kuga kindu kimwe party nyingi cia Kenya riu ni tuhigite na Wanjiku ni ohigite tondu riu ni hinya muno guthurwo ni undu wa mbeca thaici uthiaga cukuru nigetha uthome na andu ni mathiete cukuru na magathoma na makona no ngenda kumenya andu ni marathikiriria ri deputy president uri urahagurirwa raugire atiriri warakara ukaina karwimbo na turona ithu enyewe Moses Kuria thiete kanitha muhunjia karakara kaina karwimbo uguo ni tukuga ni kurathie wega uguo ni kuga ni sign ya kuga mundu arakara kaina karwimbo na niguo kuragithire njuge atiriri mundu uri kuria ground ri nyamu icio irerwo sha na si na she na ndu itaramenyeka ri ni nduri
mundu wa ground ndoe nyamu icio tondu ndanatarĩrio atirĩrĩ o ta ũrĩa Joshua arauga NHIF nĩ yehera nĩkĩ ĩtondũ no ĩngĩragĩkirwo mechanism nini ĩgĩtuĩke atirĩrĩ noyo tondu tuoka sana cine ngĩdiamenyereta gwatĩ arĩ ti mbeca twaheirwo turekererwo turerirwo no nginya tũregister no gĩthiĩ kũregister mwana ũkamũregister tarĩ kĩa hinya ũguo rĩ maũndũ macio nĩ morona magĩtũrakaria ũngĩaka bara ũmũthĩ kũrĩa ground Nderitu wakire mwananchi bara na nĩ mũhũtu ndangĩona bara ĩyo na ta kĩndũ ũramũbara bara Moi nĩ yakirwo ya Moi ĩrĩkũ gũti bara ĩtagwo Moi Road ĩrĩa yakũre gwitũ nĩ yakirwo no nĩ yenjekire bado tondu yakirwo na grade ĩrĩa ĩthĩ mũno ya kũtũhenia ũguo yakirwo hĩndĩ ya wathani ũrĩkũ yakirwo hĩndĩ ya Kabogo ĩgĩũka kũrĩkia hĩndĩ ya Waititu okay governor uguo heriguo nĩ hĩndĩ ya Uhuru uguo njuge atirĩrĩ nuona tarũ nyũmba ici turerwo ona he andũ matoĩ nyũmba nĩ ndũ icio marerwo nĩ wanjĩtĩra nyũmba ndathire rĩmwe South Africa ngĩona angĩkorwo mbeca nĩ cia mũingĩ andũ nĩ makagĩrwo nyũmba makaheo nĩ tiga kwĩrwo akĩrwo nyũmba nĩ ũratini igoti na nĩ ũrarĩhio nyũmba nĩ kwenderio ũrenderio nyũmba na igoti we nĩ ũrĩhaga we mwenyewe ngoria kĩũria kĩhũthũ atirĩrĩ kĩũria ona matoragia umuthi ũyũ rĩ nĩ twakombire mbeca nyingĩ mũno cigiaka expressway nĩguo ĩgĩakwo gwitũ mũgũnda witũ nĩ tũrarĩha igoti nĩ tũrarĩha bara ĩyo tũkĩgera na mũgũnda nĩ witũ na nĩ ya mũndũ wa China akatia mũgũnda witũ hetwo rũtha rũrĩkũ na nĩkĩo ndĩraugire atirĩrĩ Mheshimiwa Wanjikũ ndĩraugire rĩmwe atirĩrĩ haha ndĩrarĩa na Michael Njenga ndĩrauga atirĩrĩ ground ũrĩa rauga atirĩrĩ thirikari ya mbei yũke ĩtũhoe mũsamaha kĩndũ kĩa mbere nĩ ũndũ wa gũtũrehera kwarĩ thirikari igĩrĩ ya ODM na ya Kenya Kwanza tukirega guthura ya ODM tugithura ya Kenya Kwanza kire gĩatũmire twae kũmĩthura tũrĩ Wanjikũ rĩ maracokire maraturehera niki matatuhoete rutha tondu twaregire kumithura no korwo yari njuru no ni macoka maturehera fata wa githurano Kenya niki kurigana na kuhana tondu andu ara twathurire na UDA ri aya mangirokire matwire atiriri ni tware muoi twitikirie twetie reinforcement kwi ODM tuone kana tukota gutindika tondu riu taru Mheshimiwa Wanjikũ no ahurwo no ramuhura ringi ndaramenya tondu ni areheirwo mundu ungi ona muthuri angikirehera mutumia ongire nyumba ri nona uyu ni ekuremwo nginya gutungata uguo ni meguthie maremwo nginya gutungata muingi tondu ni mareheirwo andu ari ithuĩ tutathurite ithuĩ enyewe uge wega uge atiriri thaici ri ona guti undu mangika tondu ni mambirie siasa waigua mundu ni athi na ukomauti Kenya na keruto ndira muigua Githumo niki kirari kuhingurwo Githumo githito siasa cirari kuo no matienda kwirwo ni maturekererie tumehe uhoro wa ma uria wiho wa mana kihoto okora ni urihaga igoti kuru kuna corruption itaramenyeka taru ngithie gwitu he muka witagwo the forest ucuhagwo na ngwĩcia nende gutwara ku ni mendaga andu aritu nigetha uhota gucuha wega muka ucio ungithie thiini wa community ni urihaga 16% Mheshimiwa no thiini wa andu aria mokire hau mikorere yokire hau yathurwo yokire kinyita community kiugate turenda gwitagia mbeca cia community haria na gugitikirio handu ha community twarwo haria etagie mbeca cietagio ni thigari ciringi 200 ukiingira ku ugakora gwikinya Saturday korogotetwo makindo wa milioni 3 na ti kindu cirateithia mwana we kũ ndare mbeca cia kuriha school fees mbeca iria cingiteithagia mwana kuriha cukuru uri utari wa mũciari mithithinda-inĩ ni kuria the forest kirita kuu kiingira no nginya urihe ni kuria Rally Forest ni kuria Rally Forest na no kwina kabacidi kuria heho turaga kuu tuhuraga na gutiri nditeithagia mundu we kuu ndithomithagia mwana we kuu ndikaga ate no mbeca wathikiririo kaigwa cierwo atende ithiaga koragwo rungu rwa county ikoragwo rungu wa national government through the forest na mundu gwitwo muthungu ucio ni arihaga 16% thiini wa muka ucio kuu akoragwo no community ndiri kindu iteithikaga nakio ona ke ni twagurire cia kuureke ngurikirie o kuu witikie ni mikora ya biu tukigura share stare cia guthaka ta community tukigura share ciare nyingi muno na ndagikwira mucuha ni ucuhagwo ukarehe makirio ma milioni 30 mukawa nduriagwo uguo twagarurirwo tukirwa atiri share ciare cia mukawa ti cia mucuha twatuikane tugwika mucemanio ri Mheshimiwa uria wiko niwe ciama ni miaka iko
miaka 10 thiini wa mukawa-ini ucio tukiuga ni tugwika mucemanio na ni tukugoma ona ni ndagomithagia agiuka akihe andu na athungu ngi akomborete tondu andu no imona athungu mona atari andu ama muno agikombora athungu agiuka agiciira mauge uria kurathi guti mundu uria agona dividend uhoro ucio githire handu ariku uguo ni kuga atiriri corruption yo iguru muno no korwo ni mbeca icio ni iraruta wira ni ndinio tauni ona ndingenda nyumba ni yake ni njakite riu nyumba ndiraheo ya gwikatia ona ndingitinda ngi apply tondu ndira apply ndute kwa mbeca rakirwo ati kwina andu angi matari kuria tuikara ikuyu-ini meuka kugura nyumba icio kandu no horo uka kugura nyumba ri wagiuka kugura ndwakirwo kwanyu uri orenda ri ta mheshimiwa Wanjiku ni aretia kwao ri ndatwarirwo we orenda ambe atwarirwo kiwanja kiu ciambe ciakwo cio cienyewe tondu ru thina ni atiriri ndiritu kwi nyumba ciakagwa habanga-ini wone riu ukoro ria ndirauga nyumba icio ciakagwo ni Uhuru ciarugamire macini turairugamaga ati he ciari cia Uhuru na ni citu ni taru Wanjiku hindi ria akite CDF mubunge ore wokire ri atharie ugi atiri no yari ya Wanjiku wa muhea yari hake atena ni mbeca citu uguo ni gututhakira andu amara tuthakira rugamiro hau muci atiriri kaundu kau ndona konda kino mathama itu ni mathire kaundu kaka ira ndathiurukaga andu ri ni maroria makoria atiriri mugunda ni wa muingi Wanjiku wa muhea Joshua Kucia ndarengagwo ithuĩ turengagwo mbeca ni citu etiguo ku mugunda ni wa muingi nyumba ni citu no njoke nyenderio kau ndukuna ta mwere kumuthie kuria bunge muge atiriri mundu wothe urarengwo ena right ya kuoni accumulative rate tau kwa muhiano ri njega ni rega guthie gucera na guku gikane kayaba kwina nyumba ira guku na guku ngurumo na guku mukuru ajiraga agadio kane ka bed sitare ni ngiri magana kenda no ngiri magana kenda niguo buku ni 10% tuko so 10% ni kindu ngiri 90 haya mundu rendia nyeni ri agakinyia ngiri 90 indona ni kawira iyo nake uratinio o mweri tau weto ni uratinio ri ni kwari watho ucio utherio na njira kuga atiriri tondu Wanjiku ni ararengwo ri aria hihi ri mabati gukana mawira ni undu wa wira uyu no Wanjiku ni abatie mbeca ici ri ikamuhe nyumba no keruthio apply akatuge no wira wanyu wa communication ni wina mahitia muno communication na public participation na mathina mangi maingi na nikio ndireciria thirikari yagire ukorwo ikingenerera muno riu ni ndaumira kuheana uhoro tondu tariu na ng'ombe uguo irathecwo cindano ri one thing ndiari manifesto-ini itu two ndiraiguire ira president uga nigetha tuhote kwendia nyama na nja nyama iturite ciendetio na nja tondu ona niwe ni tukiri itago Kenya Meat Commission ino iro ni jeshi ni gukiuga nyama icio turariaga mbere ng'ombe itari thece cindano itirari njega wa mbere tariu ngithuire mami woka gutheca ng'ombe cindano na kagoti ka white na gutikire murimo no gikoretwo kuo kibibirire tondu mirimu ta foot and mouth ni maundu traditional ona ni gukire practices cikihotaga gwika uguo ri guthengia ri nona ni egwitigira koguo njuge ona public participation ri ndirakorwo igitwarirwo Wanjiku na njira njega na ndireciria o hau warugamira ati mugunda no wa thirikari nyumba irako na igoti ugacoka ukagura na ona wagura nduratiga gutinio in the event ndiritu no wagura nyumba iyo no urithia na mbe na gutinio haria horu muno ni atiriri ni ta mundu wa bengi ni njui bengi ugaga take away home is 30% mushara waku ungikorwo rihago 30,000 ni muhaka uinukie 10,000 no cio ni watho wikiritwo ni tondu thirikari niwe ni uri na family na andu no marienda kuria tondu no ugithio kioeroni urihage 30,000 out of that koguo watho ucio wikiritwo take away home ni 1/3 kana 30% ya mushara waku ni watho wekiritwo uroretwo maundu maingi haria nyumba ici haria nyumba ka mortgage kana commitment kana ngari one commitment ile rari nayo ri he mundu nima uratigitie just 1/3 ni tuoka tuongerera nyumba wera mundu ucio athiari negotiate na mundu uri muhete runi nigetha ongererwo ihinda nigetha athi na mbere na gutigia 1/3 utekurora he mundu kuete nginya miaka yake ya kuritaya andu maritaga na 60 koguo no ko runi rwake ruguthiraga na 60 mundu ucio ri wa mutigaha tondu rugutinio runi ruru ni mandatory no riu ri all said and done twi hau ni ndĩreciria gita president riria arokire kwa address bunge ri arabatie guka wale bunge ni ndiathire bunge okay
niĩ nĩ twakoretwo tũguthuranĩte mũno na thirikari ĩno yakwa makĩria majority leader nĩ ũndũ wa ũhoro wa SHA thiĩte gĩta mbuci na ndiũĩ kana deputy president wa gatene akiugire no inyuĩ mũrĩinaga karwĩmbo ithuĩ nginya ithuĩ na nĩkĩ niĩ twaina atĩ tũhuhe biringi twamona ndaguthũrirwo nĩ ũkaina niĩ twainire kau ngĩguthũrwo mũno no rĩu ngĩcoke ndereti-inĩ rĩ icio nĩ ndĩmwĩte icio nĩ kwĩta icio kwaĩ nayo haha tũiguane o mũndũ-inĩ gake niĩ ndĩrauga wanji kwamona huhe biringi na ndĩrauga kũhuo biringi tondũ gũtuĩkaga maandĩko maugaga mũrangĩri angĩkona thĩna ũgĩũka itũra age kuga mbu kana kũhuha biringi thakame itĩke itũra nĩwe ũkorio koguo rĩu itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kenya ithuĩ ta arangĩri niĩ ta mũtongoria ta ahunjia nĩkĩronire mabishop magathereki makĩhuha biringi nginya we Waihũra wĩ haha nginya aya twagĩrĩire kũhuha biringi tuge ũhoro ũyũ a bũrũri ndũrathiĩ wega kũhuha biringi rĩ gũtigataũrwo tarĩ rũthũro nĩ kuga nĩ gũtua andũ alert atĩ he bara ĩno yagĩta ndũnyũ njerũ ndĩrĩrarĩka no niĩ nguga atĩrĩrĩ president rĩrĩa arokira ĩna kanya kega mũno gagũtarĩria andũ atĩrĩrĩ nyũmba rĩ kumi twanjie gwaka rĩ tũnganĩtie mbia ici tũhũthĩrĩte mbia ici twakĩte nyũmba ici na ici nĩcio andũ maikarĩte na mbia iria we ũrutĩte nĩ ici number 1 nĩgetha andũ magĩe na kĩndũ gĩtagwo transparency bũrũri ũyũ tũkĩoya tuoire na rũni rwa tririoni 9 tũrĩhĩte tririoni 2 tũtigĩtie tririoni 3 nĩgetha andũ magathi na ũtheri ũhoro wa university rĩ rĩrĩa tũracenjirie model ciana iria irĩ band 5 nĩ 20,000 band 4 nĩ ici iria ciĩkĩte apiru nĩ ĩno apiru ĩno ĩrarega gũthiĩ through rĩ ĩgũthiĩ ihinda rĩigana ũna tondũ twerĩtwo atĩrĩrĩ nĩ Ministry of Education mwana apiru rĩ 2 weeks apiru no gũthiĩ through akorwo nĩ ahota kũ-justify na mwana agaikio band ĩrĩa yagĩrĩire to date niĩ tondũ handĩ na group WhatsApp ya ciana 129 cia kĩbĩbĩri cia first year to date nĩ reported nĩ cia reportire wa mbere umenye kũrarĩ na strike cia arutani koguo ciana itinakorwo igĩthoma ũcio no ũndũ ingĩerĩgĩrĩire president oke awarĩrĩrie nahe mũciari comfort ya atĩ mwana wake Tharaka Nithi University kana Meru kana Nairobi nĩ egũthiĩ na mbere na gũthoma ciana ici ciĩkĩte appeal to date hahe mwana ingĩkuonia twarĩkia show nĩ ngũkuonia appeal ndĩrĩ yathi through ti mwana ũmwe ti ciana igĩrĩ ona nĩ kũrerĩkana atĩrĩrĩ hihi nĩ ũhũthũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya ciana citũ nĩ ciaikirio band 5 na njĩra nene nĩ kuga atĩ nĩ mwana wĩhotete nĩ ta wakwa no hote kũrĩha 60,200 na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga nĩ tondũ nĩ harĩ na checklist ya ũndũ ta mĩgũnda rĩu nĩ ũkũmenya kĩrĩma-inĩ ta Nyandarua gwitũ andũ me mĩgũnda mĩnene no ũkore ona twĩna mũgũnda wa ĩka mũndũ wĩkũrĩa gĩtambuci nĩ ahotete rĩu mũndũ wa gĩtambuci nĩ ahotete na nginya iria ndarahota kumĩria mũndũ wena gũkũ Northern Kenya wena ngamĩra ndehotete tondũ rĩngĩ ngamĩra itira translate ta mũgũnda wa agriculture particularly rĩu njoke njuge okorwo nĩ ũhoro tocio wa economy ũgwererwo rĩ nĩ tũngĩraheirwo hihi mwĩhoko tondũ rĩu kwĩrwo atĩ rĩu economy nĩ njega rĩ o rĩngĩ ngũcokera Wanjikũ ariuga economy nĩ njega mũtu ona akorwo riuma 200 na ahote kũgũra no bata ndarahota harambee ikoragwo kuo throughout rĩu nĩ harambee nĩ hĩndĩ nyingĩ mũno wa mbere rĩ president araugire January rĩ SHA nĩ gakorwo ĩ njega rĩu rĩ he mũndũ ũngĩrwara ũmũthĩ ere mũrimũ weterere January tondũ January nĩguo ũgakorwo maũndũ magĩrĩte twĩ hamwe njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa university funding model ndũnoka na njĩra njega na no mwario ũmwe Joshua ugire nĩ tũrakoretwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũno no bado president nĩ arabatia twĩre corruption ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ tũreskuĩte mbia cigana ũũ tondũ nĩ tũranyitire mĩici ĩrĩa ĩrenda kũiya gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na mbeca ici nĩ icokete mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩronire state of address ya bũrũri witũ ona president nĩ atwarana hamwe na ithuĩ rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ tũtirona tũgĩtwarana hamwe Wanjikũ eiki na atongoria meiki no ĩra discussion ngwĩciria thiru recess ĩkanjia Friday nĩ ũkũmenya mbunge rathio rĩu Monday to Friday ona kiumia kĩu ndĩrarĩ Arusha mbunge no ĩrathiĩ na mbere ona ũmũthĩ ona thaa ici nĩ ĩrathiĩ na mbere na ndathi no ndĩragĩthiĩ mbunge no kũrĩ icio mbunge angĩkorwo nĩ ngũmĩkorera ndĩreciria nĩ thiru to discussagwo mathaa maigana
cigana ona ari no nyende guciraise no riu kiria kiega na bururi ni ati ni mwatuheire forum bungenge tondu ni ukuririkana Rigathi wa Gachagua akimpichwo ndageragi kwaria mutumia agokira akauga Gachagua ni athuire atumia ngageri kurugama njuge ni maheni ngagirio nginya he speaker na maguru ngamukora na karatathi andikite hatire ritwa riakwa ndangihe ndageraga kawaru atobatie kuhinya uguo yona ni akarega ndageraga kawaru ngauga point of order riu ndanira muno na kamera ni ikumurika agakihe ngirikia kuga uguo herwo timari ni kahorie riu munyakari ati channel ni nyingi cia kwariria Wanjiku no kwa njira nguhiri ni ndirerigirire president auge atiriri ciraniro iria merire andu tariu bara iria cia mau citu ciakitwo nuthu bara cia marwa ici cia gucross East Africa yothe nginya SGR kwa muhiano yakwa ya gitandu nyeru bara ici riu nitucietheire mbia na gukinya muthenya munari ni ikanjio okay taruka bo hau niguo tuikirie ri kuri andu aria andike mundu ina payslip tariu director wakwa ni njue ni gujikirie riu reke guhe information umutetere ona ti gugutetera ni gukuprepare January ndio kana February payslip ya mundu iri koragwo ihana o NSSF Jimmy uthikiriria tondu wira waku no agucuga haha na kamera NSSF January ni 6%. Joshua andike hau onako ndio kana ni ko na payslip andika hau Joshua 6% onako dire hago ni andika hau ha hanaga good haya NSSF January ka kwa 6% ndandika hau pension ka kwa 4% chief SHIF of course you to keberirie 2.75% housing yo ni agio kile 1.5 pay ire gukurikana mushara waku utawe ri guchia wetawe ni 35% riu ri ya tau ya muchia ta no ri finance bill no tono ga ku preempt debate ri iroke kauga ati riu ni renda guteithia andu a pay slip ati tondu riu iri ambage karuta indo icio riu ati mushara watigara niguo PSU anire tinagia no tau tawe ri uri thini wa percentage ya is it 30 32 35 need nagio 35 yes utawe ri 35% kugo we total deductions adeka hau igakwa 49.25% ni mweri uyu rathirire ni ndiratindio ciringi ngiri 80,000 adeka hau riu ri 49 riu hari mushara waku wothe ri riu ni ndongere 49.25% riu ni kuga ngukorwo ngitinio ngiri 100 ria 20 hau kana igana no riu hari mundu takinyitie mishara ya muheshimiwa ri we ni 30% riu koguo niwe kwa ufange hari tu maundu twaku tondu ino etagwo university ni kwirania maundu maria hari hau uhoro wa 30% mundu roete karuni agatigia a third riu hau niho turaririria ta thirikari twagire kuonia mundu ucio egwika atia no ndarito ndio kana twikirie ndio gwika ni gucoka na ni wanjira ni uri hanaga riu koguo ni ngwenda kumenya andu ayaku meko nao ukimabanga ta mundu mandu kimaigwa kundu koke na tugaga ona ithuĩ tutire kimenyi kuria gwitu rware he mundu etagwo kimenyi umwe wa rigura riu ithuĩ tutiko twimenyi we na inyuĩ kuria muri county mwambirie kwariria horo wa governor wanyu MP wanyu women aciati ama county acio the na MCA now senators othe muge na imuri cianyu o kuu muri kurania maundu uria makihana tuikirie tugicokeria kahinda atare haraya ni tugicokerera ikereka ritu ria muthia ikereka ritu ria muthia o tugithiaga no kuna andu Joshua maroiga atiriri no akigua mishara na ndiwe kana payslip wa meigua ata na mundu ndauga atiriri ihatithio riri mundu uroete gathire mundu ari sako itondu neta payslip to kuna andu maroiga atiriri ai guko niko criminalize gukiandikwo tondu riri riu ni agithuirwo makiria na nona na kwena andu makiritioro ya nyumba ona andu monaga rikurikagia tukiuria mugathe president kuria sagana na njenga atu patike kaira muno mundu tutigituike riri ituike voluntary niiri direda kane direda
wanyita wokata guku ndakwe horo wigi ta insurance ari ari tukuta wira guku o mwaka ne roragwo watwika he insurance ino ni natwarithiria andu wega tuguthii na mbere nayo ikuringana na riri needs atumia mathi kuheo ciana ni maratangirwo kwagiri kuringana claim ri ya hurwo thimu ri ni igoneka ndigutwara wega igacenjio January gikare hwege kana kuna mauta macio no gakora andu ni maiganeire na ni mararengwo na mukwandiki ni arengwo no ndongererwo ingi uhoro ucio ndurari wariririo kengure nderito na ni wega riria kimuri kirakiana uhoro uria wiguo na ni wega tukamba tukeyuria niki ngomba kuoya haha onoko ndikwendaga no ngigucokeria ngwire no haha ndaugiria atiriri ni kone kurio gwakwa ni ngenda insurance kana komita saka kana komita atia yuke compete na insurance companies iria ciekuo ati okoni ndoya insurance company tagwo Derito ndiageirwo guka kweyenge no tuge mukenya wothe akorwo covered in one way or the other either na kambuni no kana nene wenge no tondu kamutigo kaindo cia thirikari itio go compete na private sector nikio ira cia thirikari heagwo ginyo ndimire kuherwo ginyo no tugitengera mundu aheagwo ginyo tondu uri mucinda ikaherwo ginyo riu sa ne ginyo iraherwo ati ona itaingirite andu angiri ari andike no wambire wa moya wa maikia ho ni ginyo riu ginyo na yaheo ri niho mundu ria mwandike Kenya niwe muhuthu muno kuheanira ginyo tuthikinya mafengi-ini fegi ya thirikari nigethe compete na sako ona kana kafegi fegi private wonaga kinya aruti ya wira thirikari institution ni irerwo murihire misara guku kana account yanyu hingurwo guku nigetha deposit yao yongongerereke tondu mwamarekereria mathima compete ona fair ground na yange ni aguta undu ati matingi deliver na no uguta na uici to no ujuria tiriri why is it that mwalimu rathomithia a private university akirihwo musara urathi kuringana na ringana wao ni uceragirwo na lecturer wa thirikari uyu wa private ni ara deliver uyu ndara deliver why kiuri kitwairwo tuyurie na ringi no nyitire kiuria giako no ndenda guka point yo the one regi maundu macio ya kura atiriri nie mu Kenya no hage gukorwo na thina wa kurengwo ona angikorwo arengwo 60% angikorwo kiria ndarengwo ni giathi kuruta wira uria wagiriire nie ndingeigwa ndina thina ingetinio mbeca cia shaka na uria kumita no nake maitu uria wigicagi athi thibitari itu haria mugeka to thibitari yandikitwo hospital akore ndagitari na akore dawa gutiri mubunge kana mundu ona enderi tu ndungigwa wina thina ungirengwo no ko warengwo 5,000 no wainuka kwanyu gicagi gya kwanyu andu aria matarehota othe uigwe ni marathondekirwo thina uroka atiriri reke nyambe ndike point yakwa reke ndike no tu ithu tutietirie giti no ndenda guka mundu ura uragia wira itiwe fati no ndenda guka Nderitu ndakwira atiriri o ta uria milioni 7 gaturuma 2 nio mathurire Kenya Kwanza milioni 3 gaturuma 9 magithura Azimio no uyo ehita ona ko ndugwitikanĩtie nake ugwikora wikuo riu kire turagwo ni atiriri nyino ko ndigwitikanĩtie na sha eno ri ndakirengwo tondu ni mwikirire watho na watho ndithi bunge ni ndigota gucenjia na ni witukire bunge ri na igoti ni riugire ni mwega ri wakinenga ri ndawa ni thibitari ndagitari ni makorwo ku no tugakuririkania atiriri challenges iria iroka ri taruke ngwire kurerwo atiriri ati wambiriria haria ni health center ucoke thi dispensary ati level 4 gara 5 ira thondeka na rifaro ati na uthii wiro nduma na marwa ma rifaro wambe ucoke na kuria kai mundu athuraga haria akurwarira ungikirwarira haja gate ya Kenyatta uingirio Kenyatta riu no uthi Kenyatta wiro ngambira guthi panga-ini health center ati wambe ucokio tu ni tu challenges na hindi ya mundu arauga uguo atige kirwo ni rahura thirikari iyo ni you are trying to make it better no jitikire jo Kenya ngere jugi atiriri itotwerekire gutiriha ni gwetire ngambiriria rauga maundu mothe matingikuona miaka 5 that's why thirikari ndigathira 2027 tutingiruma maundu mothe tumahingia haha na ndakwira ngerekano ko jitikende micokere ringi no itara micokere kire gutumite jari horo wa nyumba yako ri ni ndi na choice riu to nyumba ri nene ngirwo igoti na uri rahura biashara cia thimiti ni ahurire uri rahura biashara cia cuma ni ahurire riu ni ndigirwo option kana ni kwenda kuoya ndaga kuoya ri kipkemeo ikana kipngetiji kana uri agwitwo ri okioya nyumba iyo imakenjire agacoka gukomborithia Kamau na Njoroge no ni oire uguo ngakiuga atiriri ona ndakarite ri
leke nyambe ndio kira kiumbe kuna kumira na kiria mundu arite nyambe miaka eno 5 ndigakiumire no tie nyambe nyumire na kanyumbai to negere ngirwo no president tukamura atiriri no turera thirikari gutingikorwo te ukienda kumenyera thirikari ireka no president ungithikiriria gutingikorwo te communication ya thirikari ni kanwa ka president ate turikire ga ithuothe mwaka mugima tugetora president yao gakuga bunge gutire department ya thirikari itakona communication director othe na matirare go ngiri 10 kana ngiri 20 ni andu ngiri 100 no matire ndawa na magitariria oro thirikari mena nginya ngombo communication department ya thirikari department ciothe koragwo kuo Kenya Power wathie ni ukumikora wathi pipeline wathi kila mahali makommunicate ga ndui kana ira wao ni kurutaga tufuraya tutu tutwaragwo na gukuna miugithi wanjiku ni namenyera mareka ngurikia na ngerekano eno he muthuri wari na intention ya kugura ciana cia Kenya ma augite hwaini ciana cia kwa ikure nyama cithambe nayo au mire muci thaa 11 cia kiroko agithi gucaria nyama no nderite ciana athi gucaria nyama ciana ciokira kiroko igikora baba ni athire na gutire iria ria kuruga breakfast na gutire mugate wa breakfast matiarire laji gutire kindu gya kurugwo matiarire no ige kuri ariri athire gwetha nyama ya kurehera ciana na nema ni ebangite kuka na nyama ciana cia kinya thinacara kiuga atiriri enda dio thire kiroko na ndanatwira kuri athire ri tutire nywa saire thaa mugwanja dauma haha ri thaa 10 ndari hori na ithuĩ tũgwĩka tũkũmũhingĩrĩria gate oka akurara nja muthuri akĩinũka gwake akorire ciana nĩ ihingire gate rĩu ona akuĩte nyama ndahotire kũingĩria gwake thirikari ĩmenyerere ndigakorwo thire kũhanga maũndũ mega no ndinatiga yera ciana magũka 2027 makore ciana nĩ ihingire mũrango ũrarenja na nyama yaku aterere Peter tondu ni tugucoka tuhe mheshimiwa ona mweke wa tumaundu turehio gikite kuria kaundu Joshua tana hinya ndamwira aterere hari mundu mwandike ri ena insurance yake arareku otabesha tashirareku na ni okay na ndare we hari ari era thayo tondu ramutungata tondu nake ni araregwo mwandiki ni araregwo na kana ariko ukohoro wingi nyumba togu agweta kada maruga atire he mwaka kwa nyumba ici ire angania no hata kena thina no tore moka makagura buroti mamagure na guku Juja farm na kuria kuke no ni ati kiria warengo directly ri no uthire ati uihurie mane maundu mabatie gutherio kana hi tugakuhiria githurano kwirwa atiriri twamba kuheria maundu ma gugataririo atia maundu maya to riu tiga toguo tweta Wanjiku tweta Joshua ndionaga andu aria mandikitwo wira wa gutariria maundu macio thiina wa thirikari makiumira wega tautande twecora gweta ya health insurance twero there was allocation ndio kana milioni magana maigana ona magutariria maundu macio kuri muingi uigwe kana wahota uguo urerwo kana wetikira ngwenda kuga ndirito nyamba ijuge uhoro wa nyumba tondu na tutigukiuga niguo kirehete thina muno na gutinia andu mbeca ciao 80% tiga ne gwitua thirikari etua ndiraigua 80% ndendo horo cio wa thirikari tondu ndungitinia mundu mbeca kia hinya no nginya wike public participation umere turenda gwaka nyumba guku kwanyu na turenda no nginya mwikiona kana mugwika o mukuhuthira mutaratara uyu nigetha andu mauge ni ngwenda tondu mundu wina mugunda wa eka igana rimwe kuria kibibiri kwa mheshimiwa ri uramwira ngure nyumba no mutinie mbeca na ng'ombe yake tondu aikorwo nie ndiandikitwo na ni ngoragwo na ng'ombe niho maratengera gututhecera cindano nigetha matutinie mbeca uguo ni kuga atiriri cirote cia bure cindano ti cia bure gya bure guku gya Kenya Kwanza gutie kindu gya bure ona ki nigwethwo ni ng'ombe maratara mamenye wina cigana wina tongo hana atia no twaraga iria rigana atia no koragwo hana atia tondu riri ni ngiuga atiriri ungiingira ngari Mombasa ithukire foire wenda kunjira hamcha cia mami ni akurehera ni auge endirie no endirie mbere aikare na mbeca no endirie mbere iyo ni fitini atiriri ungiingira ngari Mombasa ithukire foire ndungira ndo cio maikare foire nginya kamarehera ngari no nginya monorie kambuni yo yonorie riu ri thirikari ino ri irarengire NHIF iraturehera sana sina ndi undu ngideiguire gitwo kuria bunge mwecimu taifa ningi anga ya guruka mwena uyu irareho mwena uyu irerwo ningi riu tutire guku tu mwena uyu no tutinerwo atiriri
reke twambe tumuonorie riu ri SHA ndiraruta wira gutikiru kiraruta wira mwanji kwena thina na riri SHA ndiri na thina no andehera niraruta wira nie ri ndina insurance yakwa no nginya unjire no nginya ngorwo nayo tauni ona njugaga ne njira ngai andeithie ndikana rware to na ne ndarigwo ngirwara ungiteithikira ku na ne ndagurire kaba uthame bururi wa Kenya tondu ona njera cia Kenya unginyitwo na irio ndungiria aiko nduraria na guku nja na kundu ungiria uguo ni kuga atiriri ni mangirambite gututwara njira ria yagirire meke maundu maria magirire masha atiriri gucirathie na mbere na NHIF nginyagia ria SHA ikarugama ona tiguthie ingirathire na mbere kana SHA yuke tondu SHA ri different ya SHA na NHIF niki hatire ne esi mareheririe eni ireherio rekirwo esi NHIF na SHA kuragituka ne guthejwo nginya murimu wa ngiri magana matano kaire tangirangereirwo maundu macio githeti maundu macio wangerongereirwo kangari wendete ngere katari tarumbo gwikira kare uke wiciria ati ni kweheria ati nigetha irugame gutige ti ngari ukwendia ugurengi SHA ri ndiri na thina kamatana ikorwo mamithondeka ni mbeca cia NHIF iria mararite marenda kiundu kiu kiehere hoke kiundu kingi kieru tondu no turaigua scam NHIF ni yario mbeca ici ni yario ni uyu waria macira mothe riu ni mehere tuke SHA iyo riu ni njeru iyo ni kambuni ya mundu ungi wabe uge atiriri mundu gwitwo Nderitu tugithi gutire ha wone ni kukwagera Wanjiku ni ngugutuma bunge unjire atiriri wone andu mamuthukitie ciongo ukarehwo na guku na guku kuma hindi ya mundu gwitwo Adani Okari ahumbirirwo na Gachagua niguo Kenya guthiaga kuhumbiragwo na Gachagua aroka kurahumbirwo na miaka 7 ni tumundu twa kuhumbira niki muhumbirite nakio gutari ABC Kenya mu Kenya ataraheo right yake na hau ndiraigwa mundu raria na tondu muhure bara njega we ndurabatara ngiri nduthece horo ucio kuria menda guthiko cinema tondu gutire bara ingi ungihuro tondu riri tondu gutari na right he andu matari MCA matari MP matari governor no andu ni makirite abunge na ni mara yutiga cuma ni jono gwetana ninge gikuoko kerere kuria gwaku ndugakirwo nawe gutikiro ndugikite ritu ni guthie bunge ri hita ndaika imwe kana igiri ni gucoke tuthie kuria gwaku ni maundu mariku mugitiri ha mwaka uyu ri miario ya president wake mionire state address ni maundu mariku mukurugamia mu riu ito no murithie kuria Christmas no na korwo ndirerwo ati ninge bunge agatongoria batira inuka niguo we ndwe niguo ndiraigua ndioi kurera matarainuka no ni ndiraigua kwina marori maingi muno mekiritwo mucere merigirire guthi macinani gutwara mucere wa thiguku no chonechaka atongoria ngwicia no megukigera ho no ni ngikoretwo ngiinuka na ni no ngikoretwo ngitwarithia wira na mbere na ni ndakena muno tondu kimuri umuthi ina athuri marauga mundu agiire arugamie wira wake na gakiuga thirikari ingikiuga ndikite no ona ithuĩ ta kĩbĩbĩri gũkĩrĩ o maingĩ twereirwo nĩ twereirwo kura cia iria nginya tũgĩthi tũkĩbanga nginya njugaga kũigwo haha Waiyego haha kĩbĩbĩri tũkwaria na andũ ameherate ndeire igwo haha Wanjohi tũkũiga haha kura icio tũtirĩ tuona ũhoro wa Gĩtandũnyũ njerũ ũcio nĩ ũhoro tũkĩinĩte tũkaina nginya ngakĩrwo nĩ Mũrkomen ona ndĩngĩkinya 2024 nĩ yathira iyo ni bara irugamitie iria rita ngiri na ngiri citahota kumira arwaru makona mathina maingi koguo ni tukirirwo maundu maingi ona muheshimiwa Kindikire mwenyewe riria arari minister wa kwina minister erega kuruguria bara minister wa interior ku ni kina ngofu no ni yakirwo direciria nui matinga mari oho na hau Ndũnyũ njeru mari oho matinda makiharahara na inyuĩ ndui Fareo yajitie kapteni. Kapteni egathi wa Njohi kaingira kwa minister na karuga mahamatu. Hamatu ri tugatindikana muno gako kilomita ici. Thirikari itu ya Kenya kwanza yakite bara ya Gĩtandũnyũ njeru kilomita 2. Kilomita cigana 2. No matinga mari o bara no maraharahara. No point ni atiriri mundu agikirora murigo wake na mwena wake ri ni gukire thoko iranjirio kuria wa Njohi tutigakinya ni tuimito indo ciothe no thoko ni ikoretwo irugamite contractor agakiuga anga ni matirio agirite na tondu ithuĩ kĩbĩbĩri twina history ya gukuirwo itingi twakararia thirikari tutikiwe kana thoko yo ni contractor ogititwo turakirigira ni agugicoka
nwe itingi cianagirwo kuria gwitũ nĩ moi no na nywe mũngĩkĩra indo cia mothe nake ĩtũnginya ngĩkuwe no ndũĩ gũtirarĩ gũkirĩtwo ndũĩ nĩ arerwo tũtirathi njĩra ĩyo ndũona thirikari teno ona wona ĩgĩtũikĩria itĩ muru rĩ ndũĩ no ĩrerwo ũguo kũrathi wĩtĩkĩtie thirikari ĩkirie itĩ ka no andũ oro ũguo nĩ tũgũka hau no nĩgetha ndigate point njuge atĩ ta kĩbĩbĩri ithuĩ nĩ tũkoretwo twĩrĩirwo indo nyingĩ nĩ thirikari ĩno o ũrĩa ahunjia maraugire na nĩ wega thirikari evaluate promise ici yũke na time frame na ĩtwĩre bara ĩno ĩgakwo rĩna na mana yako andũ matige gweterera thaa ici no hotete ngũrie na ngũrie kĩũria kĩega nĩ tuonia atongoria moiga atĩrĩrĩ mekwenda Kindiki hĩndĩ warĩ minister wa interior as the coordinator na tũkerwo Otamatiang no rika tukirwo uguo koguo na tukiona atongoria meho nao agĩcoka ituka rĩu deputy president rĩu gatirĩrĩ no hote kuma access rĩu no hote guthie wabici ya deputy president kũngira mari no uthie kuri minister tondu kwina ministers aingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ na uge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrenda barabara yakwa kana niĩ ndĩrenda thibitarĩ tuthiaga Kenya niyo na nywa cai kwa PS Mbugua ona hĩndĩ ĩrĩga kũndwara Harambee wa Njohi nĩ ugire niĩ nyonaga mheshimiwa nginya ngamba ngaingĩra na hau thĩinĩ nĩ ndũ wa kũrigwo rĩu ngũmwĩra atĩa tondũ ũrakora contractor ũcio ndarĩhĩtwo bilioni icio 5 atĩ ona Wanjikũ amũhe angiuga CDF yothe ĩrĩhe bara ĩno yake tũtirĩ ũndũ tũngĩka nĩ mbeca gũtarĩ rĩ gũgatuĩka nĩ mbia gũtarĩ no rĩu rĩ mbeca gũtirĩ twambe tũiguanĩre no nĩ kũronekana milioni 7 cia gũthi mũhothi kanitha na ndireci kwĩ mũndũ rĩhagwo milioni 7 bũrũri ũyũ ona president icio nĩ ũkũhũrithia ona ngĩkũhũrithagia rĩ no wega gũtiuga atĩrĩrĩ tũtikuga atĩrĩrĩ ona taithirĩ ndũĩ nĩ ya mwaka na nĩ ũrakĩrutĩte Sunday ingĩ korakĩruta taithia Sunday ona taithi mũndũ arutaga kanitha ĩrĩa athomaga na ningĩ rĩmwe mweri na nĩ rĩmwe mweri koguo na tũkĩragwo mbia gũtirĩ no andũ matirarega andũ tiga kanitha wa mũbia ũrakarariria mũthenya ũyũ reke tuge na mbia tukiragwo gutiriri ni wega biu turore maundu seriously barata ici twatigĩirwo nuthu cigĩke mheshimiwa Kindiki minister wa interior kire kĩbĩbĩri niĩ ngĩmwĩra gũkũ gwitũ rĩ wĩ minister wa interior kire ũngĩndeithia mũno nĩ Huduma Center tondũ andũ akwa mathiaga Karaũ Nyahururu engineer na Ikuru nginya karatathi ka driving license makĩenda good conduct niĩ ngĩrwo mĩeri 6 ĩgĩthira rĩ ngũkorwo na Huduma Center na tondu nyumba yari ndiku tukiingira kwa DV tugithambia tukiigirira mahua nginya mahua me hau no matiakiumire riu kama ma plastic twagikirite ma plastic na riu ona nginya umuthi Huduma Center ni dogma Kindiki thutha kumia hende umire kĩbĩbĩri ndathire kamera yake angithia rore nigetha ingĩhenania TV-inĩ arore ndathire maita matangĩtarĩka ndathia ngerwo thikũ PS ngathi ngonio mutumia ũngĩ ũtũraga hau ngĩthiĩ ngĩnoga mũico commissioner akĩnjĩra we nĩ ũratũhũrithia Huduma Center ona nĩ wĩra witũ twagĩrĩire kũbuata tũgĩkiona ithuĩ tũkĩmenyerete thĩna Huduma Center tũgĩtiga mũico nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ kĩbĩbĩri nĩ tũrutĩte wĩra nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩtwarithia feeding program ciana citũ irĩhagwo 2,000 na no mũbango ũrĩa tũthiĩte na mbere naguo grade 9 Ministry of Education ĩraugire nĩ yakĩte grade 9 irathi 15,000 na gũtirĩ mwana ũtagakorwo akĩingĩra kĩrathi ũcio ti ũhoro wa ma niĩ kĩbĩbĩri nĩ ndĩraraunchire ona Inoro nĩ iranyonanirie ngĩgĩrĩra ihiga cukuru imwe nenge twakirwo irathi 22 nĩ thirikari na twĩna cukuru 64 irenda grade 9 koguo nĩ tũrageri gwaka shelter January kĩbĩbĩri bishwa gũtirĩ mwana ũtagakorwo na grade 9 ngĩrĩkia ũhoro ũyũ warĩ muru ndingĩaga kũhutia nĩ tũrenda thayũ bũrũri na ithuĩ twĩ mwena wa Gachagua tũtige kwenderio guoya tondũ rĩrĩa twahũrithanio ithuĩ enyewe kwa enyewe nĩ kuga he mũndũ ũtarenda thayũ bũrũri turenda thayũ bũrũri ũyũ andũ nĩ mekwenda mamenye thogora wa thayũ mano na Sudan Somali tondu riria kuri hũranwo ũguo kĩbĩbĩri rĩ kanda ciakwa cia nduthi harĩa wa Njohi rĩ seminari angĩrĩ nao mariuga Wanjikũ ndangĩikĩrio gĩtĩ gũkũ kĩbĩbĩri marĩkũnja ngundi koguo mũico tũrĩanjia kũrwata bũrũri mũico tugatĩrĩrĩ tukorwo na thayũ bũrũri Gachagua rĩ aheo kanya eke ũrĩa arenda akone kanithathi mathiko athiĩ tondu cira mwega wĩragwo majority have their way minority have their say majority had their way ne mamu impeachre minority had our say ithuĩ mareke tumume thutha rĩu tondu matiathi ground maratwenderia wega na ithuĩ tutigathi ground yũngĩrwo atĩrĩrĩ ũkamwena ũyũ ũngĩ
to gutire mundu tare thogora nduri miaka iri ndirahithirie bara ya Gitandunyu njeru haha ongiragwo bara ni irako ndiraigure Moses Kuriuga mutumia ndoraga hindi ya magetha ndirathi kibibiri ndiroria andu tugethete ki nagetha mujitikirie ni ngubwita muthenya ungi Joshua tondu riri mwana uri ungi no ageithio ni wa Karura Nyuto ni kwenda njuge gaka nderitu ni umwe wa Karura Nyuto ni muonaga muno ajira ngogeithio na kani MP wa ati wewe MP wake na niwe mwana uri ungi niguo turiho mujitikirie no de muhe mweke hindi na sekendi mwe atiriri angikorwo githomo kiragite goro ni undu wa Gachagua ri angikorwo gima mwiri urathukite ni Gachagua ri angikorwo barabara iragite guthondekwo ni Gachagua ri angikorwo turagite kurihwo macani na kahua ni undu wa Gachagua na iria ri na riu Gachagua energy ni nahuthikire kumuinukia ri o energy ya kumuinukia ri iri itigarite ri miaka no iri ri tukirihwo wega tafadhali ongerera gakanderi kwa mundu witwo Gachagua ri eke tuongere ti Gachagua turareria ake njuge Gachagua ni ara impeachirwo ni undu wa kunyitithania kirima riu ndirenda kidikire atwire kana aranyitithania Njaruo kana Baruya kana anyitithania aimpeachwo guti kindu kingi maundu gitagwo kimwe no ithuĩ kiugo ingĩenda kugo kiugo kimwe kigwetagwo hana Maiko Njenga horo wĩgie maine no horo wĩgie thayo hakwa mwene niĩ njĩtĩkĩtie kaũndũ kamwe kĩũria kĩgwetirwo na ntũrirwo kana hakoragwo hakĩrĩ na bata wa gĩthurano akorwo hena bata wa githurano kana gutire tondu riu tuthia tugathurana kwacoka aria mararwa kamwe no ngi magacokana kugu no wega ucio muikaraga nake ucio muthia nake kanitha ucio ukimwende muno tondu no akiona guku rugongo itagwo the 43rd tribe wako twi ndurire 44 herungi rwaitanga na itonga yathiete kundu rugo ndio mundu urehete ngari ya milioni 50 uraigua ati milioni cigana Toyota ndiko yo milioni cigana 50 na igana na icio ngirahire ndingirakire Gitandunyu njeru ndagatire kambuni ura cia ngari na cia ndegere ni ciwe Kenya tondu kugudo indo igikoragwo cikiroho hwaini tukorwo na mheshimiwa Maina wa Mathenge we DMM kuria hwaini tukaria tuciikie kahwa kwina coffee conference iguku oro igie arimi a kahwa na gucia no convener utuko tukariria niki kahwari nige kurihura kwagirire magito ne Pastor Ann Lawrence no kuhete ithagumia thafuri 63 kamari ga 16 thafuri 63 na inyanya kamari ga 13 rugatirire wekirema giki kiri tushombiri ni tushombiri tuigi tu uraro amanyira kirema kiria Ngai athurite gituike giikaro gia keneke mwathani egutura kuo tene na tene ucoke thie wira atongoria atiriri makanjiraga toguo goiga kana mekite maundu mukanjira tu mukajira ni mureka na kia mwico ngeinuka niguo thie uge mwitikiria atongoria macoke tondu mo mahire wira wa miaka 5 mo marakararira miaka 3 nawe kura tu reke moke marakara twiga atiriri mweri 10 wenana 2027 mugana muthenya mwega